tutongorie tucokio na thayũ Baba nigetha tũgĩthiĩ kũhurũkia mũrĩ ũyũ Mwathani tũme tũmũhurũkie na thayũ nĩkĩo twahoya Mwathani Ithe witũ ihinda rĩrĩ Baba Mwathani tũkĩkũhoya riumagarĩro rĩega ona icokero rĩega Ngai Ithe witũ nĩkĩo twahoya rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku itheru Ngai na Roho na Jesu Mwathani. Thank you. Thank you. Hello. Good. Ndirauga rĩu nĩ ihinda rĩa kuona mwĩrĩ nĩcio tũhingũrire na family members tafadhali mũtikambĩrĩre ũrĩa wĩna family member haha twĩ ihinda rĩrĩ kana mũndũ ũrĩa arĩa matarĩ na hinya menĩ okay acio twĩ nao haha tũkuona tũgĩthiũrũrũkaga ũũ na muona ũrĩa ithandũkũ rĩa hingũka rĩgũkoma na kũrĩa koguo ũragera haha ũguo ũgathiũrũrũka ũguo ũgacoka harĩa tafadhali na nĩ twambĩrĩria nĩgetha bamĩrĩ nĩwe kũrigia nĩgetha tũmahe support karibuni.
Ingĩria akaunti yaku ya Facebook ya WhatsApp ya WhatsApp bado Lazarus ikisingata Gusiria Thank you very much. Thank you. Wihoya tu aria mungihota ukuhiriria still ukuhiririai nigetha imwire uria tugwika. Tukwiririria ngari ino ihaha iraingira family members aria matauma na ngari maraingira haha nake anti no urathie giti kia mbere kia ngari ino koguo atumia ni mukumenya uria kuingira hau. Then the rest family members ciana cia Esther aria matari na ngari mekuingira haha na ni mangiingirite please. Then mundu ndari na ngari atigwo haha. Mundu wina ngari turehoya muno twinyihitie ati akorwo wina ngari na ina giti itikira tukurugama haho twire ni urenda mundu umwe tukunengere uthii uyuritie ngari to twathi kundu kumwe. Haya kuma hau tukwiririria ati akorwo nduri na ngari mizi uria gukite nayo we ukire utari ngari kana woka kimatatu ruga ukurugama haha nukie tukwire uria uguthie to no nginya uthie na nitukuorganize uria uguthie. So tukwiririria aria mena ngari mwathiaga turarugama King'ong'o stop over ya mbere ni King'ong'o au niho tugwetanirira ithuothe nigetha tuthie twi musafara. Thank you. And let's kugia mundu wina kiuria ni tuingire ngari. Safe journey. Turoria ka kwi mundu utamuonete bado nena thire. Kwi mundu utonete mam nena thire. Nioke ni akwiriria muone. Na hiyo mundu utamuonete to no kwi mundu wacererwo thaa ici. Mundu utonete mam hiyo ngari ciothe ici ciukite passport ri tugite mahua mari twikire nigetha magene maria manini
Salama sana.
ciothe niĩ nĩngũria ũrĩtwo ũgĩ na rũma wa gwakĩra
igĩrĩ oro hanini tũkorwo twakũregania. Nĩ wega tũkwambĩte kũrĩkenya ithandũkũ rĩu ngwenda mũtungatĩri ithe wa Milika harĩa akinyĩte nĩgetha twambĩrĩrie nĩgetha neane kwĩ bamĩrĩ kwĩ MC ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũtwarithie ndagĩka iria nini mũno kũngĩhoteka the shortest time possible na ndimenyete kana tungatĩri nĩ makinyĩte nĩgetha igongona rĩambĩrĩrie otherwise kamũririkanio wega na njokere o rĩngĩ njĩra ĩno nĩ ya athuri mũndũ agathiĩ akahũra gathimũ na hau na watumia tũkũgera hau ũguo na tũtigatuĩkanie igongona tũgere hau ũguo wega ũthiũ hena njĩra ĩ harĩa ũguo nĩ ũkuonererio njĩra ya gũthiĩ bata nĩ kaharĩro na mũberethi ũrĩa wĩ harĩa ũguo ũthiũ ũrĩa gathimũ gaku hau na nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo marĩ mega njugĩte ũguo ndigwĩciria he andũ tũkũhĩngĩcana ndĩrona na harĩa hena maĩ me handũ haha ũguo mũndũ aingĩra ũguo aroka agethamba na kwĩna maĩ mangĩ me haha ũguo athuri ona twarĩkia harĩa ũtheru nĩ namba ĩmwe na gũtirĩ hĩndĩ Ngai endete gĩko mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa gweterera atungatĩri itũ nĩ gũcenjia maracenjia nĩkĩo ndĩrona ndiramona haha nĩkĩo hena ihinda tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa tũbatiĩ kũina naruo kũina tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũnene witũ ararĩ ũmwe wa anene a kanitha ũguo tũtingĩambĩrĩria maũndũ oro ũguo bua mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndĩrona ta atungatĩri tarĩ gũka maroka rĩu ũguo tũgũkĩra na igũrũ tũgĩe na kĩgoco kĩa ndagĩka ĩmwe nĩgetha makinya twambĩrĩrie igongona o rĩmwe ndĩmũnengere nĩgetha tũrĩcokerio ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire ũkĩrai na igũrũ o rwĩmbo rũmwe chorus ĩmwe nĩgetha tũkorwo maũndũ mothe me mega marĩkie wĩra wao mũthenya ũrĩa ngona Jesũ mũthenya ũrĩa ngona Jesũ ngoro yakwa
tukogamite ogo tutigaikare thi mutungatiri ithe wa Amerika rwimbo rwa bendera tondu mundu uria twi nake njara microphone oturugamite oguo tuhorie thimu citu tondu igongona ni riambiriria na gutiramakania kana ni mwena wa MC uria wi mwena wa family-ini na andu anyu aitura tuko tuhoretie thimu citu nigetha tutikarehe githagathago igongona-ini. Karibu sana mchungaji. Haleluya. Nĩnjũĩ ona mĩthire nĩ kũnyihia tondũ rwĩmbo rũrũ nĩ rwa bendera no ta rũrĩa rwa bũrũri tũinaga hĩndĩ ĩrĩa tũracuria bendera nĩ tondũ mũndũ ũrĩa tũraruta igongona rĩake nĩ harĩ gĩtĩo kĩa Ngai ona gĩtĩo gitũ. Ũguo mũrũgame mũtigakorwo mũgĩthiĩ ndamũthaitha. Rekei twĩine. Tũtũragia kĩrĩgĩrĩro thĩna twetereire kwambata rĩu tũhana ta thũkũmi mweri wathira tũkainũka ũkĩrai narua na ihenya nĩtũtige kũgonderera marũa maitũ nĩ makinyu magũtonya kĩhikanio kĩhikanio nĩ ngerekano nĩ rũri rwa gũtuonereria kĩhikanio gĩa gatũrũme gĩkĩrie gũkinya tũinũke ũkĩrai narua na ihenya nĩtũtige kũgonderera marũa maitũ nĩ makinyu magũtonya kĩhikanio-inĩ gĩtoro wa ithayo nĩũkonanio mũhikania kamera nama marũa manyuti mandĩke magũtonya kĩhikanio-inĩ ũkĩrai narua na ihenya nĩtũtige kũgonderera marũa maitũ nĩ makinyu magũtonya kĩhikanio-inĩ ũkĩrai narua na ihenya bendera ũthiĩ mbere itũ na mũgambo wa mũhikania ũroiga hingo ĩkĩrĩ gũkinya ũkĩrai narua na ihenya nĩtũtige kũgonderera marũa maitũ nĩ makinyu magũtonya kĩhikanio-inĩ ũkĩrai narua na ihenya na tũtige kũgonderera marũa maitũ nĩ makinyu magũtonya kĩhikanio-inĩ. Thank you muno MC uria tuma nake riu ihinda nĩ rĩaku na thaa ici reke ngũrorere mathaa wĩ mwena ũrĩkũ ndakuona thaa ici nĩ thaa thita na nuthu ugerie kuhũthĩra mathaa marĩa manini kũngĩhotekeka tondu maandĩko manjĩraga ũrĩa ũthiaga mũthenya
ndahĩngagwo tondũ ũtheri wa mwĩrĩ enaguo, no mũndũ angĩthiĩ ũtukũ nĩ ahĩngagwo. Mwathani arogocwo. MC karibu sana nigetha tutware na hangĩ na mbere na program tutirona twi aruti a wĩra matarĩ na macembe tuheo program nigetha tumenye ũrĩa hegũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Nĩngomba kũmũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu njoera iguoko. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu akumio. Andũ Mwathani akumio. Asanteni sana. Niĩ ndarũgama haha ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndĩ mwana, tondũ hikĩtie mũirĩtu wa gũkũ ũrĩa wĩtagwo Mary Nduta. Koguo gũkũ kwa nyina wa Mangĩ kana kwa nyina wa George ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũthuri mũhonoki ũrekeirwo mehia make nĩ Mwathani Jesu, na nĩ njũĩ atĩ kũrĩa maitũ athiĩte itarĩ na nganja nĩ atĩ nĩ kũrĩa tũtũraga twĩtagwo nĩ Gatũrũme. Bwana Yesu asifiwe. Nderwo hũthĩre ndagĩka nini na nĩ maciakwa igũkorwo ciĩ nini tondũ wĩra wakwa no wa itũra. Nĩ ndenda kũmenya kana local administrator ekuo nĩgetha atuonie na guoko. O guoko tu, by a show of hand. O guoko tu. Chifu, nimekuona. Nashukuru sana. Ndenda gwĩta andũ ana na mũndũ wa mbere ũrĩa tũgwĩta nĩ mũtumia wa gĩkundi chair lady nĩgetha ũke ũkaribishe andũ itũũra-inĩ rĩrĩ na ũkwaria ndagĩka 2 ũcoke ũheo microphone yaku harĩa. Wona chair lady aikara thĩ, mũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩta egwĩtwo Bwana Kĩbwe nĩgetha akaribishe andũ on behalf ya familia. Chair lady ni wajetereire nigetha Bwana Kĩbwe okay. Akorwo ndarĩ kuo secretary no nĩ ndĩramuona. Mũigwe mwĩ karibu sana twĩ county ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa Central Province kũndũ gwĩtagwo Kieni. Kũu nĩkuo tũrĩ. Chair lady ndatiga ũkĩra rĩu ningĩ ndiramuona. Bwana Kĩbwe. Kimbia kidogo ndugu yangu, unaweza. Gwĩciria andũ amwe nĩ hĩndĩ marakinya na nĩ okay. Kuja ukaribisha watu wa familia. Bwana Kĩbwe arĩkia gwĩta mũndũ ũrĩa arĩ chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ nĩgetha nake atũgeithie na tu orient kuma hau tũkwĩta ward administrator. Thank you. Andũ arĩa mena rũgano tafadhali ambiai kũheana. Asante sana MC. Kama ikua njĩtagwo Kĩbwe wa Kĩmani. Mũtumia ũyũ tũrahurũkia ũmũthĩ nĩ tata, nĩwe mũkũrũ kwa my dad. Nĩndamũnyita ũgeni inyuothe, ndauga nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo mũkĩte nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mwĩnaguo wa tata Wanjirũ. Na njuge karibuni sana nyumbani. Mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ harĩa mũikaranĩtie no ũrie ũrĩa etagwo nĩgetha ũkiuma haha ũkorwo ũĩ mũndũ ũngĩ. Kũringana na ũguo nĩ nguga asante sana na Ngai amwĩke wega o ũguo na inyuĩ mũtwĩkĩte wega. Thank you so much. Mũhũrĩre ikaruhĩ kamwe nĩgetha akĩgĩe na hinya. Ũcio nĩ wa brother ya my mom, chairman wa kamĩtĩ ya gũkũ nĩgetha ũkaribishe andũ. No twĩre kana kwĩna thirĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Josephat Thĩũri Kuria. Gũkũ nĩkuo gwitũ itũra rĩrĩ rĩa Lachũta. Mbere nĩ kũmũnyita ũgeni mũigwe mũiganĩirwo harĩa mũndũ arĩ gũkũ gwitũ na twĩna thayũ mũingĩ mũno
ndacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ndirarĩ ciamani wa kamĩtĩ ya gũkũ na maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega, gũtirĩ ũndũ mũhĩtanu ona hanini tondũ kwĩ Ngai. Ihoya rĩa nyuma narĩo kũndũ gũkũ kwĩna ageni aingĩ mũno marĩ na kũrĩa matarĩ na itĩ, maroka magakinya haha makona nĩ kũihũre. Ũguo ũngĩona mũgeni please nĩ ihoya ndĩrahoya mũhei gĩtĩ. Hama ĩno nĩ ya bamĩrĩ, ũguo tũcibangĩte tũreke cikare ũguo nĩgetha ageni aitũ matigagĩtuĩke a kũhĩa riũa na kũrĩa. Ũguo merwo bwana wa ng'ombe ageni ciothe merwo moke na gũkĩ. Maũndũ maitũ mathiĩte wega mũno tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho ona nĩ ũndũ wa kanitha nĩ tũnyitĩrĩire wega mũno ithuĩ kamĩtĩ ĩrarĩ gũkũ, maũndũ marĩa mothe tũrabangaga tũrathiaga wega. Ũguo ngũmwĩra maũndũ mothe nĩ mega na thengiũ mũno ona nĩ kanya kau bamĩrĩ mũrahete ihinda rĩu rĩa thikũ icio nĩgetha tũhote kũhurũkia our mom na gĩtĩo. Ngai wa muoyo amũrathime. Karibuni sana. Thank you. Thank you chairman. Kai tumuhurire makofi tumu appreciate. Nĩ atũrutĩire wĩra mwega mũno. Gũkũ gũkoretwo maombolezi kwambĩrĩria mũthenya wa Sunday na akoretwo gũkũ every day. Oga twĩna thirĩ. Nĩrao mangĩara nĩ mũndũ ũrahanaga atĩa? Our mom tũramũhe gĩtĩo gĩkĩ tondũ ararĩ mũtumia mwega mũtana na itũra rĩrĩ nĩ rĩũĩ ndararĩ kaũru na mũndũ na arĩ mũtumia mũhoi Ngai. Ngai wa muoyo amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Asante. Ucio nĩ wĩra mwega atĩ ararĩ mũtumia mũhoi Ngai ũtarĩ ũru na mũndũ. Government representative Kandri agĩũkaga mũndũ ũgwĩtwo Jack, Uncle Jack wa Naikuru nĩ ũkwaria handũ-inĩ ha athoni, koguo wĩikare ũkĩharagĩria. Bishop, pastors ambao wako hapa naita church, ageni araitaitu kuma matura ngũrani na wakaaji specific wa hapa, mzee wa kijiji area hii Muriega Wathani ya Gosho. Basi majina ni Fantasy Muremi, Senior Assistant Chief wa Kabati Sublocation ndani ya Muyogo Location, Kili West Sub-County, Nyeri County. Ningependa kwanza kuleta rambirambi zangu binafsi za familia na ofisi ya Interior and National Administration kwa familia na jamaa wa mama yetu ambaye ametuacha. Na niseme ya kwamba kama kuna mama within this area ambaye ni role model, ambaye ni mcha Mungu, ambaye hana issues na watu, ni huyu mama. Nimekuwa chief wake, na sio chief tu, bali pia ni rafiki wa familia hii, watoto wake pamoja na mama mwenyewe. So nikiwa hapa nasikia niko kwa marafiki zangu, and that is why nilijaribu juu chini at least nije siku hii ambayo ni ya kumwaga. Ningependa tu nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuintroduce watu wachache, kama nitaruhusiwa 1 minute only. Kuna watu wamevalia jacket za blue hapa, watu wamevalia, officers wengine wamevalia jacket za blue. Hawa ambao tuko na wao hapa tunafanya na wao, na wao ndio wametusaidia hapa, kwa sababu hata sasa wako hapa kwa sababu ya usaidizi wenu. In case mmoja angekuwa na jambo angependa kusaidiwa, at least contact them. Ni county government lakini ni wa hapa kwetu, so wao tunaweza kuwatumia. Jambo tu moja ningependa niseme. Mama ameenda ndio,
lakini familia niwakumbushe ya kwamba bado Mungu yuko, bado Mungu yuko na ataendelea kuwashikilia kwa ajili ya wakaaji wa hapa Kabati na at least pia sublocation neighboring ya Muthoini. Turari na ihinda turandikithagia ciana citu iri mawathe. Twamandikithia matiakoretwo mahingurite account amwe ao ili waweze kuaccess ile funds kidogo ya serikali. Muthenya wa umuthi akorwo hiringi meguku kana mauma muci matithiete kwa wale ambao wajapata information. Ofisa wa watoto ya hapo Kiawara leo na anawasubiri nigetha twana twitu tuhingũrĩrwo account nigetha aria angiakuru makigia kanyamu karia maheagwo mweri ona ciana icio citu iri mawathe koretwo iri muci ona cio join that group. So kama uko hapa na leo ujaamuka kwenda kwa DC leo asubuhi, bado ofisa wa watoto wako huko until 4 leo jioni. So ni vizuri uende nigetha ndugatigirirwo ihinda rĩa program ya thirikari ilikuwa. Kwa hayo mengi machache ningesema nashukuru kwa ajili ya nyinyi ambao umekuja nigetha tuhote kunyitanira wĩra ũyũ kutoka maeneo mbalimbali wa kumwaga mama yetu ambaye ametuacha. Na kama leo jioni bado itakulazimu urudi mahali umetoka, mimi kama chief nawatakia safari njema, kila mtu akirudi makwao. Mungu awabariki sana. Uraishi kurudi ari murata munene muno wa maitu neraheaga ũhoro wake. Neighbor mundu gwitwo King'ori wa Boshe, kama uko karibu tafadhali njoo useme nasi, na agiukaga mundu gwitwo Jack wa kuma kuria Naikuru arie handu ha Athoni. Aheo microphone hau yatungatire. Jack wa Nguru. Haleluya. Utikeke itheke inyuothe. Uriega thiini wa Mwathani. Ona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Jakubu Gitonga wa Wangurwe. Jesu nĩ Mwathani na itana kĩaria ithe handũ-inĩ ha Athoni. Mũnene wakwa e gũkũ no nyende arũgame ũguo. Etagwo mũnene wakwa. Uriega thiini wa Mwathani. Ucio nĩwe maitũ. Tondu baba ndakĩrĩ ho nĩwe mũnene wakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Na itanagĩthiĩ na mbere no nyende andũ arĩa othe tũgũranĩte mũciĩ ũyũ kana andũ arĩa othe tũrĩ Athoni mũciĩ ũyũ, rũgamai na igũrũ twĩke andũ ũguo. Rũgamai inyuothe please. Rũgamai inyuothe. Tũtigĩkei andũ ũguo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Ingĩenda kuga ona ndũgũkiuma no ndũngĩ. Ngwete meri. Haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Aima thutha wakwa ndauga njĩtagwo Jakubu Gitonga wa Wangurwe, njikaraga itũra rĩa Nakuru, kũu nĩkuo gwitũ na kũrĩa njiarĩtwo nĩ baba na maitũ nĩ Nyahururu, na njuge atĩ nĩtũkoretwo tũrĩ Athoni mũciĩ ũyũ na nĩ ihinda inene, na tũkoretwo mũciĩ ũyũ mũciĩ wa magegania mũno, tondũ andũ arĩa mũtoĩ atĩ kũrĩ mũndũ ũgũranaga kũndũ agacoka agatuĩka atĩ nĩathiathirwo gĩtĩ nerwo atĩ endagie. Ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ mĩciĩ mĩingĩ, na mũciĩ ũyũ nĩguo twakorire tondũ ithuĩ tũgĩũka kũgũrana gũkũ twendeirio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũranĩte o gũkũ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ti wa magegania. Ũguo nĩ mũndũ gũkorwo atĩ nĩehokete andũ na nĩendete andũ, na ngĩcoka ngĩkora atĩ mũciĩ ũyũ atĩ o ũrĩa andũ moka matariĩ nĩguo mamũkagĩrwo matariĩ, na gũtikoragwo na mũthutũkanio
ti uyu hihi atariu kana arehete indo nyingi kana arehete indo nyinyi tukorete mucii uyu andu othe maigananitio na ona kinya ihinda riria muthuri mwene mucii uyu ithe wa Margaret kana ithe wa George kinya riria ahurukire gutiri undu wacenjirie mucii uyu maundu mothe tukaga tugakora mari mega na nitukorete maitu uyu ari wa witikio munene na ni mundu wendete Ngai muno na agatia andu na njira nene muno na riu ningi mucii uyu maitu uyu tukorete ari mundu mutana utangihota kuheanika uhoro waguo tondu akorwo kuri mucii ndidoka ngakora ati mundu utugaga athoni yake nie ti micii mingi thiaga ngakora ati mwathinjirwo guku mwaciri ya mwacitiga hau. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Mucii uyu ni mucii wi maitu mutana urithagia mwari auga ni mburi amuthinjagira mburi akamuthinjira nguku ndaugaga to ni mburi ati ndikumuthinjira nguku athinjaga ciothe hamwe mukaria mugaciirorera. Mwathani arogocwo. Ngai twage kwaria maundu maingi no tuge ati maitu ahuruke thayu na Ngai amurathime. Amen. Mundu gwitwo King'ori Goshi. Asante sana kwa hiyo wakati. Thengio ageni aitu, thengio kanitha na atimia gikundi na ageni aria othe mokite guku. Asante mkubwa yaku Bwana Assistant Chief kwa kukubali kuja na sisi. Kwangu no ndimwirire nyambe ndimurie Ngai ni mwega na hindi ciothe na nikio kutukite kwa nyina Magi tondu Ngai ni mwagithie. Ndingiaria kaundu kanini kana nyambe ndimwire ritwa riakwa ni ucio mweru njitagwo King'ori wa Muthe wa Boshe na ndi njirani o mugunda umwe o haha ngania na mutimia uyu maitu haha na ninie ndi muthuri wa itura haha miaka meiganona na ndingiaria uhoro wa itura riri nie ndi muthuri wa itura nie ndire ndona kana guikara ngona ngaikarania na mundu wa magegania ta mutumia uyu ukomete haha wake mutumia uyu mawira maria turutithanitie nake na gitio kiria ahete nie kinjikiraga nginya thithi tondu mutumia uyu ni arakiraga akaigua maundu ma thirikari maria atangeiguana namo akera munyu wake maikaraga nake guku akamwira maina itaking'ori wa Waboshe ahende tweo na nie ndire ndona mutumia wa magegania toyu tondu nie tungiraririe nake ndimwire mukuru ucio ni wira wa thirikari indo cia Kaisari ni urutaga ona wira wa thirikari ni utungataga tugwiko uyu na mutimia uyu uria ndiraugaga niguo arauga niguo aretikiraga na nie ndire ndona miaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte gũkũ nĩ ndĩraigua gũkĩrwo nyina Magi ndangĩtĩkĩra ũũ na mutimia ũyũ gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete niĩ nĩ kĩrarĩ kĩa magegania na ngamuona arĩ mũndũ wĩrutĩire wĩra-inĩ wa Ngai na itũũra rĩkamwĩtĩkĩra mũciĩ ũyũ ũgetĩkĩrĩka akorwo ndĩ wĩra ndĩndaruta mũhũthũ itũũra rĩrĩ nĩ rĩa mũciĩ ũyũ tondũ ndirĩ ndetwo gũkũ nĩ mbara kana kĩ kana ngwarucano mutimia uyu aranjitaga haha ri ndaigua ũũ ukwenda atia ngamwĩra ũrĩa hahana na ndarĩ aumia ngoro yake koguo nĩ mutimia mwathĩki na mwendi kũrũmĩrĩra kĩhoto na gwathĩkĩra thirikari na Ngai. Kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire mutimia ũyũ nyone ndĩmwĩtigĩre mũno na ngiona nginya ona niĩ ndĩahĩte gĩtĩo gĩkĩru. Mutimia ũyũ nĩarakoragwo na magongona marokaga Januari. Mutimia uyu arahuraga thimu mweri wa 10 akanjuria mundu wa Boshe ndina undu ngwenda ndituburi ndirenda twigongonda ria nini arabaga kuria uyu akanjuria tondu igongona riri hakuhi guka no igo ni mweri wa 10 na igongona no Januari akanjuria nguruta tuburi tuku mutimia uyu ngamwira kwang'ania wi kamwe
gwakwa wahota kuona kamwe tugagithie uguo na ni mutumia urari wa magegania muno na mutumia uyu nitwiriganite nake muthenya ungi kurathikana guka na haha ngiuka guku ngimwira maitu ndamugeithia ngiona haha maitu hari undu utarathie wega na ngita murio ngimwira haha rorai maitu wega hari handu hatari haroka wega na ona muthenya uria arahurukire niguo ndahurukagia maitu wakwa mujiari na nä nderä te må riå ndä renda gå thiä kuona maitå arä namba cigana korwo tå tinaerewana hanini onakorwo ndarä må ritå hä re nä maå ndå ma maitå wakwa ndamå thikaga må mena å cio nake acokire kå hurå ka gå ciria hwainä no nä ndendaga ngiuma kå hurå kia maitå thiä nyone maitå å yå nä atä a kå rathiä thibitarä no gå tiakä hotokire tondå ndångäcoka kå inå ka ngä rwo maitå nä ahonokete ngai amwä tä kä re å tå rå-inä wake na ngä rä kä rä ria tondå rikä rä ra kahinda na ndikwenda kuoya kahinda ga kanitha nä kuga må timia å yå må ndå ndagekä re nganja må timia å yå kä rä a tå reka kå må twara harä a thabarä ya må ico hau nä ho tå kinyagia må ndå tå gatigwo na kä å ria atä rä rä tondå nä twamå kinyia hau rä kåu kå ngä rä agå thiä kå ndå gekä re nganja athiä kwa ngai tondå ararutaga wä ra wa ngai na ararä mwä tigä ri ngai koguo må ndå ndagekä re nganja orie maitå tondå nä twamå iga harä a rä maitå ti kå må iga twamå iga hau atä aikarage hau nä ora ona mandä ko nä mandä kä te tå gacoka kä inä koguo twamå cokia harä a kå ringana na watho wa ngai tåtäri å coke tä ri-inä no roho wake nä ngå mwä ra ndä igana kwa igana akorwo niä ndigetä kä rä ka maitå kå rä mwena etä kä rä kä te å guo nä å ndå mwega koguo ä no nä njamba ya bå rå ri må timia å raigä te må ciä wake na å igä rä rä ki må nene na tå kamwä tigä ra githä å cio ti å ndå mwega mbere ya ngai ndaigua ndamwä nyihä ria må no na nä ndauga nä thengio må no nä kå he kahinda kau na gwä tä kä ra gå thikä rä ria thank you very much korwo nä wathiä na mbere na kå hunjia ndingäagwä tia microphone tondå ndä renda andå merwo å guo thutha wa kaburi nä kå rä cia na nä muoä-inä kana mwaki-inä må ndå ethurä re njä ra yake nä ti å horo wama twina representative wa kuma Egerton University kuria Aunty Margaret arutaga wira na nä ngå mwä tä kä ria tå thomere rambirambi ciake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, mimi naitwa Alice Mukami Gishuru. Tunafanya na Margaret ofisi moja na nimetumwa kutoka Egerton University. Nina represent the Vice Chancellor Egerton University na ndio ameandika hii ujumbe ninaenda kusoma saa hii. Hii ujumbe imeandikiwa Margaret M. Ndung'u, family friends of the late Mama Esther Wanjiru Ndung'u. Yeah, nitasoma. Message of condolences. We at Egerton University have learned about the death of your loving mother, Mama Esther Wanjiru Ndung'u, who passed away on Friday, 26th July 2024. We are sincerely sorry for the loss. Losing our mother is one of the most significant losses anyone experiences in their lifetime, but God can comfort your heart. He knows what you need during this time much better than anyone else. A mother may pass on,
but her thoughts, hopes, and dreams live on in us. At this time of sorrow, we join you in mourning the death of your beloved one, and we would like to assure you that we share the grief following the loss. To you, Margaret, and family members, the best way to mark her passing is by filling your mind with all of the wonderful memories you have of happier times. Keep faith in God, and He shall pour His love and care on you. Stay strong and keep your hopes alive. We pray that God bestows His choicest blessings on you, knowing that death marks a beginning, not just an end, as one of the most comforting principles that faith teaches us. Take consolation in the words of Psalms 23. On behalf of my family and the entire Egerton University fraternity, we pray that God will give you the strength you need to get through this difficult time. I would like to convey our sincere condolences. Then the Vice Chancellor assigned Professor Isaac O. Kibwage, PhD, HSG, Vice Chancellor. Maggie, I'm sorry for the loss of your mother. Just received greetings from the Office of the Undergraduate Studies, the Director, St. Paul, Kalevi, and Motomoto. And to the rest of the community, please feel consoled. For me, I am celebrating the life of this madam. We should not be crying, we should thank God for the years that we've spent with our mom. There are those who never lived to see their mother. There are the mothers who never lived to see their children. So please, don't cry, but celebrate. Thank you. Margaret ndiye huyo. Huyo ni colleague wake, wanafanya kazi na yeye. Thank you. Hiyo barua ni yako Margaret. Be comforted. Thank you. Mathiko maya nĩ ndĩmwĩrire nĩ ma mũnene. Mũnene wa bũrũri, mũnene wa itũra, mũnene wa kanitha. Na nĩtũrathiĩ wega. Ngũhetwo ndagĩka 30 na rĩu nĩhũthĩrĩte ndagĩka 16 na ndigĩtie ndagĩka 14. Mũndũ gwĩtwo Madam Miriam Wanjera nĩ mwarimũ na nĩ wa Mũciru. Na mũndũ ũrĩa marutaga nake wĩra headmaster nĩndĩreciria within. Akorwo nĩ akinyire by a show of hand, let me know whether you are there. Are you? Ako. Good. Agĩũkaga the element-inĩ yakwa ya mũico tũtanathomerwo eulogy, na andũ arĩa megũtũthomera eulogy nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi wa Ngũrwe mena madam mwĩtagwo ndagĩtarĩ Penina Mwangi, meharĩrie moke haha ndĩ. Ndĩrenda gwĩka introduction ya family ya nyina wa Mwangi o harĩa marĩ metĩkire gũka haha mbere marĩ othe nĩgetha mũkĩmamenye o ũguo tu. Mwarimũ wakorwo nĩ ũkinyire, kindly rush here. Movement by running. Akorwo mwalimu ndakinyĩte, familia tafadhali John hapa. Na mũhiũhe hanini kindly. Mwalimu angĩkinya haha mbere ya arutwo nĩ ũru mũno Miriam. Family na ciana cianyu mũkai tu nĩ mũthenya wa kuugĩra maitũ kwaheri na nĩ mwĩra ararĩ disciplinarian. Good. Mwalimu, ujambo? Kiswahili kizungu? Asante. God is good and all the times. Nitazungumza kwa lugha ya Kikuyu. Ithuĩ tũhana ta Jengo Fraternity. Twĩ haha kũrehe rambirambi citũ
harĩ bamĩrĩ ya Tisha Miriam, tũgwĩtaga Tisha Miriam, tũkamwĩra mũgĩe na thayũ mũingĩ mũno. Mamu nĩ gũkoma akomete na nĩ ithuĩ tũkamũkora. Nguga o kaũndũ kanini kegiĩ mamu witũ. Tũtirahotete gũtũngana nake ũthiũ gwa ũthiũ, no through mũirĩtu wake wĩtagwo Miriam nĩ tũramũmenyete makĩria. Nĩ arakoretwo arĩ mũciari ũĩ kũrora ciana ciake, ũĩ gũthomithia ciana ciake, na nĩkĩo Tisha Miriam akoragwo arĩ gĩtugĩ kĩmwe thĩinĩ wa cukuru itũ. Tũgakĩmwĩra poleni sana. Nĩ ngũmũhe karũgano o kanini. Mũthenya ũmwe itũũra-inĩ rĩa gwitũ nĩ kwagĩire na mũthuri ũmwe wokire agĩtũcerera, na nĩ wa kanitha. Me am a Catholic, na thĩinĩ wa Catholic andũ nĩ maheagwo matega. Agĩũka agĩtũrehera ng'ombe, karĩ gacaũ kanini, agĩtwĩra tũrere. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkarera na gagĩkinya gũtuĩka ng'ombe, na tũgĩkaheithia mbegũ nĩgetha gatũhe maciaro, tondũ twerirwo tũkarere gagatũhe maciaro ma gũtherema. Na rĩrĩa gakuhĩrĩirie kũgĩa na gacaũ, mũthuri ũcio nĩ okire agĩtũria ng'ombe ĩrĩa ndamũheire rĩ ĩkũ. Tũkĩmera atĩrĩrĩ, ĩtigĩtio ciumia 2 ĩheo gacaũ. Akĩinũka. Ciumia 2 ciathira, mũthuri ũcio nĩ okire agĩtwĩra nĩ ndoka kũrora ng'ombe ĩrĩa ndamũheire. Tũkĩmwĩra ĩtigairio hanini. Rĩrĩa aciarire agĩtwĩra ndagĩra ng'ombe yakwa. Ng'ombe ĩgĩcoka kwa mwene. Koguo maitũ witũ nĩ gũcoka acokete kwa mwene, agatiga tũcaũ tũthereme, na Ngai wa muoyo nĩ akũmateithia mathereme o toguo maitũ witũ arathemete. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Miriam, have peace. Asante mwalimu. Mũrĩrai mwalimu Rũhĩ. Nĩ marutaga wĩra mwega mũno wa kũruta ndũrimũ nĩgetha mahote kwaria Gĩthũngũ na magĩe mĩtugo. Nĩ tiguo? Rũheni rwa mwarimũ. Ĩni, rĩrĩa gĩtĩo kĩa mwarimũ gĩathirire nĩguo bũrũri wahũgũkanire. Hii mambia kwandamana nĩ kwaga kũrĩhwo mũcara mwega. Ithuĩ twekwenderwo ndauga marĩhwo. Bamĩrĩ ya nyina wa Mangi nĩ weno. Gatagatĩ ka andũ arĩa maikarĩte thĩ na arĩa marũgamĩte mũrona ta arĩa aingĩ. Mũrona atĩa? Githĩ mũtumia ũyũ ti mũrathime? Ngai githĩ ndamwĩkĩte wega? Ndĩrenda andũ arĩa matũthomere eulogy na matũthomere tribute. Wona maikara thĩ nĩ tũkũgĩa na kĩgoco kĩa ndagĩka 5 nĩgetha tũhoe, nĩgetha twambĩrĩrie igongona rĩa kanitha. Hau nĩ hega. Tũrathomerwo tribute nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi na Auntie Penina. Mwathani arogocwo. Njĩka ũguo. Thengio nĩ gũka tũthike maitũ na gĩtĩĩo. Nĩ ndetwo Joshua, ikĩtie Margaret gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na no wega before njarĩtie kana thome rũgano na ndũkũthoma na ihenya, nĩ wega kũmwĩra atĩ maitũ ta mũhonoki, ithuĩ kũrĩ ũndũ tũĩ na nĩ kũrĩ ũndũ tũrauga na nĩ kũrĩ ũndũ ũratũkenia. Paulo hĩndĩ ĩmwe nĩ akorire andũ na ndĩciragia mathikaga mũndũ wa kanitha, na thĩinĩ wa Korinitho wa 2:5 augire ciugo ici, akiuga nĩ tũĩ atĩ hema ĩno tũikaraga thĩinĩ wa mĩrĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo kana nyũmba ta hema ĩngĩrĩkia gũtharũrio twĩna gĩtũũro kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ tũramenya atĩ maitũ ena gĩtũũro kĩngĩ tondũ nĩ aramenyanĩte na mwene itũũra. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhũra karũĩ nĩ ũguo tu. Kũhonoka. Thank you very much. Kei tũthome rũgano.
Rogano ni rwa Esther Wanjiru Ndung'u Uciaro. Esther Wanjiru Ndung'u aciarirwo mwaka-inĩ wa 1943 arĩ mwana wa mbere wa mũtigairĩ Solomon Gathũra Njoroge na mũtigairĩ Rebecca Wacuka Gathũra itũũra-inĩ rĩa Icici, Murang'a County. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Joshua Chege, mũtigairĩ Evans Kimani, mũtigairĩ Mwĩhaki Susan Wangui, mũtigairĩ Joseph Maina, mũtigairĩ Damaris Gathi, Gabriel Munene na mũtigairĩ Danieli Yethu. Gĩthomo. Esther Wanjiru Ndung'u aingĩrire cukuru wa Mũgũnda Primary mwaka wa 1958 na arĩkia akĩambĩrĩria wĩra wa gũteithia aciari ake shamba-inĩ wa mũthũngũ wetagwo Finlos, mũgũnda ũrĩa ũmũthĩ wĩtagwo Mũgũnda Sub-location kũhika. Mũtigairĩ Esther Wanjiru Ndung'u nĩmendanire na mwendwa wake mwaka-inĩ mũtigairĩ Boniface Ndung'u wa Mbogo mwaka-inĩ wa 1963 na makĩhikania na ũhiki wa Ũgĩkũyũ. Nĩmatanahirwo na ciana ciao Mary Wacuka, Jenny Muthoni, Elijah Maina, Philip Njoroge, Milka Wairimu, Margaret Mwĩhaki, Michael Mwangi nĩwe George, Mary Nduta, Sarah Nyambura, Miriam Wanjira na Joshua Chege. Kanitha. Hau kĩanda hanini ararĩ nyaciara wa John Delito, Francis Wathuta, Lilian Wangari, Joshua Mwangi, Penina Wangari, Joshua Willy Isaya Ndung'u, Michael Ndirango na Bethy Njeri. Kanitha. Esther Wanjiru Ndung'u niwe mũtigairĩ arereirwo nĩ aciari ake kanitha-inĩ wa Catholic na thutha ũcio agĩthiĩ kanitha-inĩ wa Akorino wa Africa Church of Holy Spirit ACHS mwaka-inĩ wa 1974 kũrĩa aratungatire nginya kũhurũka gwake, kũrĩa aratungataga motungata-inĩ mwanya mwanya. Wĩra. Esther Wanjiru Ndung'u kuma kũhika gwake ararĩ mũrĩmi na mũigi wa mahiũ. Ndwari. Esther Wanjiru Ndung'u nĩakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ mwanya mwanya. Kũrĩ mweri 15 wa Mũgwanja 2024 mathaa ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na akĩguthũkio thibitarĩ wa Consolata Mathari Mission Hospital kũrĩa atangĩkĩirwo na agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. No kũrĩ mweri 25 wa Mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ wa 2024 thaa 1 ya hwaĩ-inĩ kĩhurũkio nĩ Mwathani. Esther Wanjiru Ndung'u ahurũkirio nĩ Mwathani na ũkũrũ wa mĩaka 81 nĩyo 81 years. Nĩ atiga ciana 11, nĩ anake 4 na airĩtu 7, atiga tũcũcũ 28, tũmaitũ 19 na tũcũkũrũ 3. Kũguũrĩrio 14 mweri wa 3, kũrathimwo nĩ andũ arĩa kuma rĩu marĩkuaga me wĩra-inĩ wa Mwathani. Rohe kuga atĩrĩ, nĩ arathime kũna nĩgetha mahurũke mĩnoga yao tondũ ciĩko ciao nĩ imoimĩte thutha. Amen. Penina, karibu some kwa Kiingereza. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Naitwa Penina Wangari. I'm wife to Michael George or Michael Mwangi. I'm a daughter in this family. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Ithuo the tokite haha go celebrate Esther Wanjiru because she has lived a full life. Bwana asifiwe. Kazi ya kanisa amefanya, kazi ya kulea amefanya, kazi ya kijiji amefanya, so hakuna mtu ako na deni na yeye. Bwana asifiwe. Nitasoma kwa Kiingereza. A celebration of Esther Wanjiru Ndung'u. A birth
Esther Wanjiru Ndongo was born in the year 1943, being the firstborn to the late Solomon Gadora Njoroge and the late Rebecca Washuka Gadora at Ishishi, Murang'a County. Her siblings were the late Joshua Shege, the late Evanson Kimani, the late Mwihaki, Susan Wangoi, the late Joseph Maina, the late Damaris Gathi, Gabriel Wanene, and the late Daniel Ugedo. Education. Esther Wanjiru Ndongo started her education at Mugonda Primary School in the year 1958. After school, she started assisting her parents in domestic chores and farming at a British land who was called Finlos, which today is called Mugonda sublocation. Marriage. Esther Wanjiru Ndongo met her beloved husband, the late Boniface Ndongo Ambogo, in the year 1963 and got married in Kikuyu customary law. They were blessed with children, namely Mary Washuka, Jane Modoni, Elijah Maina, Philip Njoroge, Milka Wairimo, Margaret Umehaki, Michael Mwangi or George, Mary Nduta, Sarah Nyambura, Miriam Wanjera, and Joshua Shege. She was mother-in-law to John Deritu, Francis Wadota, Lillian Wangare, Joshua Mwangi, Penina Wangare, Joshua Willie, Isaiah Ndongo, Michael Dirango, and Beth Njeri. Church. Esther Wanjiru Ndongo was raised by her parents at Catholic Church and later joined African Church of the Holy Spirit, SCHS, in 1974, where she served till her demise in different departments. Work. Esther Wanjiru Ndongo, from the time she got married, she has been doing farming and livestock keeping. Sickness. Esther Wanjiru Ndongo has been ailing for some time and has been receiving treatment in various hospitals. On 15th July 2024 at 4 p.m., she fell sick and was rushed to Consolata Madari Mission Hospital, where she received treatment and went on with the treatment. And on 25th July 2024 at 7 p.m., her soul went to be with the Lord. Esther Wanjiru Ndongo has passed on at the age of 81 years. She leaves behind 11 children, 4 sons and 7 daughters, 28 grandchildren, 19 great-grandchildren, and 3 great-great-grandchildren. Our reverence is in the Reverence chapter 14, verse 13, where it says, "Blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit. They will rest from their labor, from their deeds will follow them." Bwana asifiwe. Asante. Wale wako na tribute, kindly please walk over to me. Na mharakisha kidogo Gen Z. Tribute. Bwana asifiwe. Praise the Lord. My name is Miriam. I'm the last daughter to Esther Wanjiru. I'm going to read the tribute on behalf of our siblings. Tribute to our lovely mother. A matriarch has left us. A soldier has retired back to the barracks. Our mother's love is immeasurable. As we pay tribute to our mother today, it is important to celebrate and recognize the unique qualities she brought into our lives. Our mom, you had a remarkable ability to spread love and kindness wherever you are and when, through your selflessness, generosity, and compassion. These qualities made you truly a special person. Mom, you made everyone around you feel valued and loved. Your presence brightened up any room you entered. Mom, you introduced us all to God, the true God. You knew nothing else but prayer. Sometimes you would pray until all of us cried. That is what you were, an intercessor to your family. Mom, in discipline, yours was on another level. Your voice vibrated the room. This complemented well with our soft-spoken dad, who could hurt no one
all shout, "Hi, Mom, you did for both of you." Every day we would know how to behave. Your quotable quote, "Never were." One would automatically know that night will not be a pleasant night to him or her. "Mom, you needed not to talk. You spoke with your eyes." Mugarurira wa maitho. One should know one change should mean walk out. Another one would say, "Go to bed." Another one would say, "Shut up." Another one would say, "Netokuanana." How we interpreted the change, we don't know, but we did. When we grew up and went to our different ways, you became our priest. You shared the word of God with us. Later, when our dad went to be with the Lord, you took up the mantle of being the father and the mother. You were a good role model. Mom, if we speak of you as a mom, as Tatawa Magi, we can't exhaust it. Yours is endless, but let us call you a general, and you prayed the Lord perfectly. In the last day on your hospital bed, we talked at length. You shared a lot, but one quote you told me personally, after we shared a lot of things with you, you called me, "Wajira, mundu no mwambaniririe nake na hakinye handu akugaruruke, no Ngai ona mwatwarana nake ndakagaruruka." With so many things, I will always remember those words. Mom, you are our matriarch. You are our hero, our soldier. But we say, soldiers never die, they fade away. You are not dead. Your memories are more than people can imagine. Proverbs 10:7, the memories of the righteous is a blessing. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Jinawa Magi. God bless you. Asanteni. Wale wageni ambao wanawasili wakati huu, tafadhali jooni ndani, kuna viti, mtapata nafasi. Pahali tu ningependa tuachiwe nafasi kidogo ni lile hema limeandikwa family kindly. Lakini watu wasikae kule nyuma, njooni ndani, kuna nafasi. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa John Mwirore Kamau, and I'm a grandson to the late Esther Domo, and nimekuja kusoma tribute ya the grandchildren. Tusonge mbele kidogo kwenye tuko. Hatuko wote, lakini quite a good number has come, and I'll read Shosho's tribute. How do we mourn our wonderful grandmother? How do we part with such a huge player in our lives? Well, the answer is simple. Celebrating her well-lived life. Today, we celebrate a wonderful resting giant, an outgoing lover, a fighter for the Lord, and above all, a pillar of strength in our home. Every single act of her kindness, love, and affection was always made known to us. Shosho, you always reprimanded us, but it was always done in love. It is true, we will cry. It is true, we are heartbroken. It is true, a vacuum has been created in our hearts, but we choose to remember all your happy, warm, adorable, and lovely moments. Your love will always echo in our minds. Now that you have rested, our minds will be at peace, knowing that you have gone home to a better and a peaceful place and found a greater solace. Fly high and rest in peace, Shosho, forever in our hearts. Asanteni sana. Kuna mwingine? There was another one. Asiachwe nyuma. Nikwenda bara ya family hiyo digitoria. Nashukuru sana. Hilo ndio family yangu na mama Margaret. Koguo ni mwana leo rutete wira wa kurera. Na ithuĩ ta family nĩ tũratuire itua atĩ nĩ tũkũrĩra ĩ tondũ thakame ĩgĩtigana hinya, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho
nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhete mũkũrũ mĩaka 81 tũramwĩtaga mũkũrũ twĩna Joshua na nĩ aratwendete mũno niĩ nĩ arahũragĩra thimũ tũkaria ta ndagĩka 30 na harĩ ndagĩka icio 15 ngahoerwo thimũ-inĩ nginya agathioma na ndĩ mũndũ mũrathime ndĩrahotire kũmuona thibitarĩ na arandirikania nĩ wewe ũkoragwo wĩ mũrathime ndĩramwĩra ĩĩ nĩ njũĩ na nyuĩ mũtirona ndĩ mũrathime nĩ gũkorwo na family ta ĩno basi kuna kitu ingine familia kuna kitu kingine could we sit asante hiyo ndio family ya nyina wa Magi mũndũ ũrĩa mũkũrũ kwa nyina wa Magi haha kogerie kanitha wa Macakaya aka niko kairĩtu ga gũkũ gwitũ nĩwe first born ndagĩthiĩ andũ ana guoko ũguo magĩthiĩ ũguo mere mwathani akumio ena mĩaka 61 ona inyuĩ mũrona atĩa mũtirona nĩ njamba ĩkomete tunashukuru Mungu without much ado he mũndũ ũkũhoete rwĩmbo na haha hakuhĩ na niĩ na ngwenda rwĩmbo rũinwo hĩndĩ ya kanitha rwĩmbo rwa kũgoca mwathani ũthiĩ harĩa he DJ nĩgetha mwĩrane ũrĩa mũkwĩrana rwĩmbo rwake rũgĩthira mwĩtĩkĩre twarahũke nĩgetha kĩwanja gĩkĩ nyeki ĩno mũtigĩrĩre nĩ yathira biũ kwĩna nyeki nyingĩ mũno ya ng'ombe mwena ũrĩa gĩkĩ kĩwanja mũtige atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩambarĩrio haha rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩambarĩrio haha akorino maine nginya matige hatirĩ nyeki mombũke moime thĩ magegania mekwo matarĩ mekwo mwathani akumio Bwana Yesu asifiwe nĩ ndĩrenda kũ recognize presence ya andũ metagwo cousins harĩa marĩ ndĩrona tarĩ o moka na bathio na angĩ kama wako tafadhali inukeni kwa miguu yenu DJ uweke hii wimbo tayari tafadhali cousins wako ukae tu muthenya ũyũ nĩ wanyu kujeni nĩ mũikarire kũraihu mũno muone andũ othe maroka haha nĩ andũ a miraba minne mũtiramona heavyweight champions yuhai mũke mugĩre tata wanyu kwa heri na mũndũ mwana wokwaria na rita rĩrĩ gũkwaria mso utaweza Kimani Joel good ici nĩ ciana cia brothers na sisters cia nyina wa Magi na aingĩ ao nĩ makomete makamũtiga na nĩwe warĩ first born nĩ mũtire gugo nĩ mũtirona nĩ ũkũgeithia kanitha uko sawa Beatrice Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe niĩ nĩ nimũigua ndetwo Beatrice na ũyũ ũkomete haha nĩ tata witũ na ndĩ mwarĩ wa nyina wĩtagwo nyina wa Biti rĩu tũtirĩ ciugo cingiuma kana twarie no tugire Ngai nĩekĩte ũrĩa endete Ngai amũrathime na mwĩke wega poleni na Ngai amwĩke wega na mũririkane ũrĩa nyina wa Magi ati ndagakĩnegena mũthiĩ kanitha ĩna wega nyina wa Biti geithia kanitha o hau ũrĩ ũcio nĩ the only sister wa maitũ thank you ndikugaga na hinya mũingĩ ũguo tunashukuru wagĩcenga ũka haha na DJ nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwarĩka mũthuri ũyũ nĩwe tũgũtiga haha mwĩtĩkĩre tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũtirĩ na ihoru tondũ mũndũ ũrĩa ũkomete harĩa twĩna ũira wake atĩ nĩ mũhonoki no ngĩigua mũndũ akĩrutĩrwo ũira nĩ mũthoniwa no ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũhonoku wagĩcenga mũndũ ũyũ arĩkia na microphone Thank you so much MC. Nĩngũmwenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ wa Mwathani geithia ũguo arogocwo Mwathani ĩra mũndũ ũcio ũngĩgĩa na thayũ mũcokere rĩngĩ wega gĩa na thayũ niĩ njĩtagwo Frederick Handsome ndahonoka na ngenda Jesu nĩngenagĩra Mwathani ũrĩa wahonokirie
na akĩnduta mehia-inĩ akĩnjĩra nĩ kũrĩ muoyo na kũrĩ gĩkuũ na ndĩthurĩre muoyo na niĩ mwene ngĩthurĩra muoyo. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ no ndĩrenda kũina Afilipi Nyamũraini wa Inya. Tena ũcio ũngĩ Afilipi Nyamũraini wa Inya yugaga atĩa? Thank you DJ, ehe rwĩmbo rũu nĩgetha tũgoce Mwathani. No ũrĩa tukarũra kũu arabu DJ ũtikaikũrũkĩrie microphone hanini. Hũra karũrũ ũguo tuge Mwathani nĩ mwega. Afilipi Nyamũraini wa Inya ikara ũkenete na ngũkwĩra ithima ũikara ndũkenete. Ndegũkirĩrĩria kwanyu kũmenyagwo nĩ andũ othe. Mwathani akĩrĩ gũkanĩrwo matige kĩroiga na kĩrĩ mũrĩendaga mumanage na mahoya. Ngai wakwa ndahoya gũtũũra nĩmagerete tondũ maũndũ maingĩ maumaga mũndũ thayũ na gĩkeno no kĩage nĩ kĩndũ mũndũ matanondũĩ na nĩkĩo Ngai wakwa ndahoya gũtũũra ngenete na nĩkĩo Ngai wakwa ndahoya gũtũũra ngenete. Maũndũ nĩ maingĩ maimaga mũndũ thayũ. God bless you. Thank you muno mwini witũ. Naihenya muno. Naihenya muno nĩ mathaa makora nĩ kare mathaa makwa rĩu. Ngoigire. Thank you muno. Nĩ wega tũkarikogonicaga iheo cia gũkũ na nĩgetha maũndũ mothe magathiĩ wega. Nĩgetha onake ciana itikatunĩhie njuĩrĩ. Ũngĩthiĩ YouTube-inĩ yake na ndanayuga wathiĩ kũ? Rĩkũrĩtwo auge ihenya hau. Mwathani agocwo. Ndĩĩtaga Miriam Julius kuma Kieni. Mũndũ angĩenda nyĩmbo ciakwa no aingĩre thĩinĩ wa YouTube, subscribe, share na like. Ngai wa moya mũrathime. Rĩu ciana no irarĩre? Itingĩrarĩra? Thank you muno. Rĩu kwenda twarauke na igũrũ tondũ mathaa matirĩ mwena witũ. Twarauke na igũrũ tũtongorerio nyĩmbo nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ. Ndĩrenda toguo twerwo tafadhali gwatuĩka nyeki momie ũkai haha. Na nĩ wega ũgoce Ngai nĩgetha akũiguĩre tha agakũhe mĩaka 80 na ũmwe. Rĩu nĩ ona ngoina nĩgetha ndore kana ndĩgũkinyia rĩko. Kana ndĩgũkinyia mĩaka 81. Ũkai na ũkũ mbere. Ĩtĩkĩra no gũcoka ũkai nyothe haha mbere. Kecia. Kana ũkũ mbere. Na inyuĩ mwĩtĩkĩra mũke na ũkũ mbere mũtigetigĩre akũrinũ. Ndĩmenyete thĩno ndĩmũgeti njetereire o mũthenya mwerũ. Oya ũmĩrĩrũ Jesũ yoha ũwenda yũkoro ũka Jesũ ũka ndĩngwetere ũka Jesũ ĩtoro yakwa yũndĩgwo mama
Thank you muno mutinete akorito tuinaga gwakea othani agagocwo akorito tuinaga gwakea ugo tutinete na nitukuina othani atumio hau mwa gucenjia tume mwena-ini ucio wa itura muthuri wa itura ndagitwirire mucemanio wa munada ni mande riu nake cibu agitwira ciana uhoro wa ciana aria marikiri na ndeto icio magithi kwa ndithi maundu macio mothe tuma gucenjia riu nigetha tuingire thiini wa kanitha nituranyitana nginya hau riu haria he handu hatigirirwo hanini na andu ni wiri ndirenda ndagika imwe ndeherwo kiondo na giti njigirwo haha ni undu wa contribution iyo ihenya muno mumenye twithutha wa matha uguo na nie twaingira wira-ini kwi maundu mamwe nguthingirengaga uguo ihenya muno kungihotekeka. Bwana asifiwe sana. Tutikihari miuko itu uguo mundu wothe wina mucumari utanahota gukora ikinya hindi ya maombolezi mundu wothe ukwendete gukora mucumari niguo ndiramenyithio hari oke arehe mucumari wake haha na tutingire ha mucumari mutarehete kiondo na mutarehete kiondo ni muthukeirie matha. Bwana asifiwe sana. Yeni ni undu wa undu ucio ni wega muno ni tuthiete wega andu acio ni mahuthira mathaa wega ndikuwa ni mahuthira uru tondu Ngai no bangaga mathaa no njui ati mundu athiete muthenya ndahingagwo na niguo gucokera thaa ici ni thaa 8 yatigaria ndagika 20 na ndagika icio 20 nicio turendwo nginya kanitha makorwo mabangite uguo ndamuthaitha kiondo korwo ni gikinyite haha maundu macio mungibangire tene ni undu wa undu ucio tugithia na mbere mwaria wa kanitha ninengerwo microphone nigetha mwaria akiaria kiondo giukage nigetha ndige kuigua ta ndirakana ni undu wa mathaa ucio ni ucio witu kuma kuri itura ya Nairutia ni cia rindi wa kanitha marutithanitie na mutumia uyu wira ni atwire ni ndikumuhe rugano rwake. Thank you, karibu sana. Microphone citu itire sawa basi Muriaga ringi Jesu akumio mwathani arogocwo ndina gikeno ngiuga Jesu ni mwathani na ngikena ni tondu wa mwari wa ithe witu ucio hetwo ihinda ria kuhuruka ni tondu ni wira munene arutite ni wira muritu arutite wake wa kanitha wa itura na ndari akorwo akihinga mundu ona ndari akorwo akiaria uria utari mukinyaniru uguo Ngai ni akite o kwenda gwake thona ithu tutikiendaga kindu kiega twathie mugunda ri tuthiaga tukenda mbembe iria turerithĩria nake Ngai ithuĩ tũrĩ mũgũnda wake nĩkĩo okĩte akenda ndungata yake tondũ nĩyo arerithĩirie na aramĩona akamĩhurũkia wĩra mũritũ atũre arutĩte kuma mũthenya ũrĩa aingĩrire kanitha gwata ihinda rĩrĩ ndarĩ akorwo arĩ nja ya kanitha ndarĩ akorwo ona arĩ hinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ ndariaga guthie wira wa kanitha ni tondu aga guthie no atumire mundu uguo Ngai ekite uria onete kwagiriire ni tondu onake ni endaga kindu kiega mwathani agocwo ni ahurukia uhoro na Ngai agocwo. Thank you muno ini ni wega muno ndu wa gwathika
mutumia ucio ndahuthira ihinda rinini muno no ngaria maundu maingi mutikiharirie ruhi rwanyu uguo hariria iruhi no ucio wina makoro teka uguo teka uguo no ucio wina kindu na gukota ndakugike ati ndukihariria ruhi yenya na ihenya karani nakuwelekaga na kage ugai abarikiwe abarikiwe sa. Thank you muno ndakinya haria he gutigitwo na thutha ndikuga hindi wengi tondu gutire hindi ingi turoka mathiko guku turiokaga magongona ma mohiki guciarwo gwa ciana uguo tutigucokera haha ringi niria kinya ihinda ria kuruta indo citu nigetha tu support family na ndiramenyithio kindu kimwe ki haha kiu kingi kimwe no riku kai moyo mona kimwe no ri bas ni wega muno ndagika imwe tukire na iguru turehe mucumari witu na mutungatiri witu ni muona niwe watutongoria ni undu wa kuhonokia mathaa uguo tugeri kuhonokia mathaa nigetha na ithuĩ tũrĩ mũhonokeria manyu ma kũinũka. Mwathani arogocwo. Marikithanie namba ya thimũ okorwo nĩ maraikia na thimũ o wĩ nayo. Nĩ wega ũcio nĩ MC mwenzangu tũrutithanagia wĩra nake. Ndĩramenyithio andũ ta niĩ tũtakuaga mbeca na mũhuko arĩa tũikaraga Nairobi nĩ ũndũ wa mĩborere tũtigagĩborwo tũkuaga mbeca na thimũ thikũ ici. Namba ya thimũ nĩ 0723 002 59. Nĩndauga na ihenya 0723 002 059. Sufuri samba ni samba ama ni saba alimu hao ndio correct. 07 23 002 059. Ndigũcokera rĩngĩ ndauga makũigana kana njuge na Gĩkũyũ aca mathaa matiratwĩtĩkĩria. Thank you muno. Rĩtwa sorry wona rĩtwa rĩuga Erigĩrio Marakwet ũmenye rĩu ti rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtũmĩrwo mbeca. Rĩtwa rĩuga Joshua Mwangi wa Ngũrwe nĩ Ngũrwe ũguo ndĩrauga ũru. Oh, thank you nĩ kũndũ correct. Nĩ wa Ngũrwe ũguo ndũĩ nĩ ũru mũno ũthũkie rĩtwa rĩa mũndũ. Ũngĩũka hau njĩte Kĩbaba na niĩ njĩtagwo Kababa ndĩ mwana wa Ngai. No nginya tũmenyere marĩtwa nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no tũthiĩte o wega mega kũrĩ andũ othe arĩa me ngoro theru na meciria matheru. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩho tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ. Mwathani arogocwo harĩa twakinya. Mwathani akumio. Ai andũ aya matiũĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Harĩa ũguo nĩ tũratwarana. Haya harĩa twakinya rĩu nigetha ndikarũgĩrĩre nguona ta ndarĩkia rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩo nĩ rĩa kweroka mũhunjia mwenzangu nĩ baba witũ nĩ mũciari nĩwe ũnderete kuma ndĩ o mũnini na niwe ndĩrenda kũnyita ũgeni kahinda-inĩ gaka na mbere ya ndĩmũnyitĩte nĩ tũrĩ na mũcokia wa ngatho. Ithuĩ tũticokagia ngatho twarĩkia, ahunjia marĩkia gũtirĩ mũndũ ũngĩcokaga ho. Ũguo ithuĩ tũthiaga tũrĩkĩtie tondũ na president ndakorwo na mũcokia wa ngatho. Ũguo mũcokia wa ngatho ũrĩa ũgũ-programmĩtwo ũkũhetwo priority ĩyo. Okay, nĩgetha acokie ngatho nĩgetha tũthiĩ na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Mũcokia wa ngatho na ihenya nĩgetha twaingĩra igongona-inĩ. Ndĩrerwo aretwo mũthami where are you? Nĩ wega mũthami nĩndakuona baba. Nimekuona ũka na ihenya heo microphone hau.
gaka gakwa ganjĩkĩtwo wayari ndamugeithia inyuothe mũrĩega atungatĩri na wothe wonire ihinda gwĩkinyia gũkũ mũciĩ ta bamĩrĩ twenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũte ihinda rĩanyu mũgatiga mawĩra maingĩ mũgoka kũnyitanĩra na ithuĩ na tũkauga mũrathimwo mũno na Ngai wa muoyo wa mũrathime. Thank you mũno na mũigwe mũno mũciĩ. Thank you so much. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ihinda rĩrĩa inini mũno. Andũ arĩa maratũthondekeire mũciĩ ũrĩa tũtingĩrahotire ithuĩ twĩ ta atungatĩri tũtingĩrahotire na bamĩrĩ ndĩngĩrahotire. Ngatho icio nĩ citũ ciamũkĩrei. Mũndũ wothe ũgũkĩte kũndũ gũkũ nĩ kũrĩrĩo na nĩ kũrĩnyuo mwetĩkĩra kũrĩa Ngai wa muoyo wa mũrathime. Haya ndimenyithĩtie ũhoro wa gũtĩĩra ũhoro wa kũrĩa ũguo hau nĩ hega mũno. Rĩu mũtungatĩri witũ nĩ baba na both spiritually both biological nĩwe ndĩrenda gwĩta ihinda-inĩ rĩrĩ harĩria irũĩ rwanyu. Nĩwe ndĩrenda gwĩta ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩgetha oke atũtwarithia wangĩ na mbere ta ũrĩa Ngai ekũmũhotithia na mũtikamake tondũ tũtikũhoete no tũrĩhoya. Mwathani arogocwo. Haya ithuĩ tũthiaga na kũringana na wendi wa Ngai na twathiĩ ũguo Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũtwara wega na mbere. Harĩria irũĩ rwanyu rĩu nĩ ndoka. Ndiunauga mũhũre kwĩ mũndũ ũkũhũra baĩthi. Harĩria rũĩ. Nĩ ndĩraririkanio atĩ haha ndiugire harambĩ. Harambĩ nĩho njugaga nĩ kũhũra mũndũ baĩthi. Harĩria irũĩ Ngai. Ũtũmire njĩte Mwathani hatarĩ gĩtũmi. Harĩria irũĩ. Ndĩretũhũre rũĩ rwĩtagwo factor 5. Nĩ 5 4 3 2 1. Nĩguo njĩke demonstration. Haya niĩ ndirora mathĩgĩ. Haya ndenda gwĩka demonstration kidogo. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 1. Nĩtwanyitana. Haya harĩria irũĩ wega. Haya twambĩrĩria. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 1. Mwathani arogocwo. Reke ndĩmũtige tu na kiugo kĩmwe atĩ mũthenya ũrĩa ũgakoma kana hĩndĩ ĩrĩa ũkona mũndũ nĩ arutwo handũ ta burinji-inĩ ta kokubaridi ũcoke ũrorerwo gĩcicio-inĩ ta nyama ĩ mbucarĩ. Learn to be humble, learn to be patient. Mwathani wa muoyo aromũrathima. Karibu mchungaji. Thank you muno atabania othe arĩa matũtabanĩria wĩra ũcio wĩ wothe thank you muno na nĩ ndakena muno. So hata kwenu Joshua na acio angĩ thank you muno. Hau hangĩ ndĩrenda gũthiĩ na ihenya mũno thaa yanjĩra nĩ thaa 9 ĩtigairie ndagĩka 9. Nĩ thaa 9 kana nĩ nyanya? Nĩ nyanya. Twĩ hamwe. Sawa, gwenda kũroria ndũrekana mwĩ tunaenda pamoja. Sawa, gwenda kuga na njĩra nguhĩ amarĩtwa makwa arĩa manjũĩ thank you, arĩa matanjũĩ ageni arĩa marĩ kuo njĩtagwo gĩthĩnji wa Baru na nĩ wega mũno njarĩtie ũguo nĩ ndĩkĩtie. Ũguo ndĩrenda gũka mwena ũyũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũkĩte na gũkũ gũtirĩ mũndũ njũĩ wĩ gũkũ ũtarĩ kandi. Inyuothe nĩ njũĩ o mũndũ nĩ ahetwo kĩ? Kandi. Tarora kandi yaku na thutha okorwo ndĩandĩkĩtwo ũcokie mariboti wĩrirwo ũcokie kũrĩ ũ? Ũkire nĩ tondũ wa ũ? Ngai mũtiũĩ. Poleni sana. Kĩrĩa gĩtũmire we ũke kandi yaku ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ya Esther Wanjirũ nĩguo? Nĩwe ũgwĩtĩte? Niĩ ndũkanjĩra wĩtirwo nĩ mangĩ kana ũnjĩre wĩtirwo nĩ George. Ũguo haha rĩ ndauga wĩtĩtwo nĩ Esther Wanjirũ na nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Oguo ihinda rĩrĩ twĩ haha rĩ tũrute wĩra wa our sister Esther Wanjirũ Ndung'u ũrĩa wagĩrĩire na tũũrute na gĩtĩo kĩrĩa kĩo wagĩrĩire nĩ tondũ noguo na njĩtĩkĩria tu o ndagĩka ĩmwe tu Siraki tu tuge ũguo Siraki that 16 tuge ũguo koguo ũguo rĩ basi tumenye kĩrĩa gĩtũmire tũkorwo twĩ haha tondũ nderwo njũke o ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmire tũkorwo twĩ haha. We mũthomi tũthome kũrĩa Siraki rĩu.
ati Doma kwa mara ngane guga. Siraki 38. Doma ore ano. Siraki 38 mwali wa. Doma mwali wa 16 now. Dayenya na yenya. Bwana wakwa. Hira ni ndo wa mundu akwa. Aya, kejo thome. Mwana wakwa. Hira ni ndo wa mundu akwa. Chakaya. Wanire ni ndo wa mundu ucio wivata weherete. Mwiri wake uharirie na gitio kiria kiwagiriire. Na ndukage guthie mathiko make. Rira na uthireke wina ruo. Atwaruo tuharirie mwiri wake na gitio na ndukage guthie mathiko make. Uguo ni ngora ukwira atiriri. Heko kwako tondu ukite umuthi ni undu wa guka tuhurukie mwari wa ithe witu Esther Wanjiru Ndung'u. Na nigetha tuthie rangi ni umuthi ndiraria ndina mutungatiri mwenzangu na niwe host. Na tondu niwe host niwe ngwiranie kunengereria ndamunengereria twirira tugwika tondu niwe wina mibango nie ndiuma na mibango nikio ngumwira atiriri uharirie mundu ucio werete gitio kiria kiwamwagiriire na ndukage guthie mathiko mau make. Thank you very much, Pastor Titus. Welcome. Thank you. Wera ni tambo geithia murega thiini wa mwathani. Amare twajita Titus Mwangi na andu manjui ithe wa Ruthu. Mbere ngakena tondu wa kuhonokia na kujiguira tha. Hau hangi na ndenda guthii inya itheri tondu wa mathaa uria mahana. Na ngenda kuga nitukite ithuothe toguo ritukite ni tondu wa mwari witu. Na mwari witu toguo mwaria mwana wa kanitharia turite nake tutitera Ngai nake ona kuri hindi ria kiraga ngeciria undu umwe anjirire. Hindi imwe tugikorwo tutwarara kanitha-ini na twathiaga mucemanio Miru atungatiri. No riria twathiaga nake tondu na tiare aguni na Miru ngimera riu mwari witu mukwenda mwokira ri mutige mwahinga kihingo tondu ithaa ritu ni yakinya. Akinyira ngwire pastor mwandutire ciahinga kihingo wewe njukire ndathi nja kihingo uhinge mwathani twagocwo. Nikio mwari witu nerari na undu arenyihagia muno ona hetwara ucio utungata nyumba-ini ya Ngai neragia na uhoro wa kwinyihia ndarendaga handu akugia na undu akuga ati tondu ikara na muikarire u. Nikio mbere ya mothe nie ndiri handu ndingiuga ati Ngai nikite undu ndwikite uria ontire kwagiriire. Hau hangi riria arari thibitari ndirakoretwo ndathii na riria tuonanire nake augire we niwe ngwiciragia uria ungioneka na nigutumanite na thengi tondu nuwoka. Riria twathire twakerangirie na akinjira ndikota kwaria na riu ndirahota kwaria nigetha hote kwaria kiria kiri thiini wakwa. Akinjira atiriri ndagitari agiuka kunyingata akinjira mathaa ni mathira no anjirire atiriri nie undu uria ngwendaga ri ni uthie undirikane na mahoya nigetha ndingiatha mathi ngathi kwa Ngai. Ucoke uthie wire bishop wakwa uthie mwire undu uria nyuma naguo ni andirikane na mahoya nigetha ngathi kwa Ngai wakwa na Ngai ndagocwo. Nikio mwari witu ndira kuga kuri undu haitanite uguo Ngai ekite ni otire hagiriire. Hau hangi naho ri tondu ndira guthie hinya itheri na no njage handu mapasta macio mangĩ makwa handu ngwendaga o mapasta marĩa marũgame tu mageithie andũ. Mapasta maya makanitha mwanya mwanya arĩa marĩ gũkũ nginya ithe wa timu mũrũgame na timu yaku mũrũgame nĩgetha mwĩhue andũ tu nĩ ũndũ wa mathĩna mahana mũnjĩtĩkĩre tu tondũ harĩa ngũka geithiai andũ na moko mageithiai. Thengio ikarai thĩ thengio ndeka ũguo tondũ nĩ hakwa chance tondu sina bishop wa mwari witu ndamwe handu nowe ukugia na undu angihe ma bishop maria mari guku handu na nigetha akorwo nake ingiria uhoro-ini wa igongona kirasimi. Nikio ndi undu ndirenda kuga ona umwe my senior bishop niwe ndirenda kwe kanya gaka na karibu. Murega nyuothe murega
rĩngĩ inyuothe mbere ya mothe nĩ ndĩracokeria Ngai ũcio mwega ngatho ũcio mbere ũtũkinyĩtie gĩikaro kĩa mũtigairĩ Boniface Ndung'u na mũtumia wake mũtigairĩ Esther Wanjirũ. Mbere niĩ ta mũtungatĩri ndiũ ũndũ ndĩrenda kuga wake tondũ maũndũ mothe nĩ marĩtio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na mbere ya kuga ũndũ ngwendaga kũhe mabicobu Wesangũ mageithanie tondũ tũrutithanagia wĩra ũndũ ũmwe na wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ ũmwe. Na ngwambĩrĩra na brother Baba Joshua, karibu mwe maikrofoni. Geithania wanini mũno ithe witũ. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Itagwo ithe wa Joshua kana Johana Wiri. Ningenete tondũ wa Mwathani kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ũmwe ũmũthĩ. Ũhoro wa ma no ũmwe. Arĩa othe makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani ti gũkua makuĩte, nĩ gũkoma makomete na karumbeta kahuhwo. Arĩa me muoyo matikahĩta arĩa akuũ. Rĩu kena wĩra Mwathani agũteithie nĩgetha ũgakoma wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Akorwo Mwathani nĩgũkorwo agĩrĩte kanitha, arĩa othe me muoyo nĩ moya atĩ nĩmagakua. Ĩyo wega ndige ndakwĩra atĩa, tondũ ũyũ akomete thĩinĩ wa Mwathani o nawe na niĩ nĩtũrĩkoma. Tũtanagĩkoma nĩ atĩa wega nĩgetha ũmenye. Toro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma, mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ mũkũrũ, mũndũ wĩ hinya gĩtonga na mũthĩni, Ngai angĩenda ũkome toro no gũkoma. Ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩrwo, ĩno thĩ ndĩrĩagĩa mwene, nĩ aingĩ mũno manoka makahĩtũka, matũire toro hamwe na maithe mao. Ũtonga ndũngĩgiria mũndũ agakome, Loti na Iburahĩmu marĩ na ũtonga, ona Ayubu arĩ mũthuri mũtongu, no hĩndĩ matitũire nĩ makomire. Ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩrwo, ĩno thĩ ndĩrĩagĩa mwene, nĩ aingĩ mũno manoka makahĩtũka, matũire toro hamwe na maithe mao. Nĩ aingĩ mũno ndigũtinda ngĩtarĩria, aciari aitũ nĩ matũtigire, ciana citũ imwe nĩ ciakomire toro, ona ithuĩ twetereire mũthenya ũkinye. Ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩrwo, ĩno thĩ ndĩrĩagĩa mwene, nĩ aingĩ mũno manoka makahĩtũka, matũire toro hamwe na maithe mao. Ngai amũrathime. Tũgũthamba mũndũ tiga kwĩnyitĩra thĩ ta ngũkũ maĩ gũtũire kwa ng'ombe. Ĩthĩnjagwo na ndĩmenyaga nĩ ĩthĩnjirwo, ĩkĩmenyagĩrĩria ko. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you, Bishop. Ndinamba Bishop mangĩ ona korwo ndimamenyete marĩtwa. Bishop Wesangũ harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũgeithie andũ. Kama Bishop wakorwo Bishop yakuĩ, reke twambĩrĩre na ũyũ mũraithe witũ. Twambĩrĩre na ũyũ. Ngoja kidogo nitakuita. Thank you Askofu, nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi na kĩngona kĩrathimo nĩguo tuwe kahinda gaka. Njĩtagwo Bishop Samuel Omiri wa Mwangi wa Cogi, ndungata na kanitha wa Apostolic Faith Church, maeneo metagwo the Nyandarua region, chini ya Askofu mwaku mkuu Bishop Peter Gatimu Ndung'u. Na gũkũ ndĩkĩrĩ mũthoni tondũ nĩ rũgama wĩha, nĩ rũgama ingĩwa ndĩ mũthoni na bĩrĩa indaronekana rĩ, mũirĩtu ũrora ũguo kwara igũrũ no wa my sister ũrĩa mũkũrũ kũngĩra, na nĩkĩo tũgĩũkĩte gũkũ
na ndigukite ndi wika ni tukite na my dad no kama ro metimu tukite nayo no maitu me hari ugu tukite mathiko maya na nyina wa Fernanda na utaguka tondu ndakoretwo agikeigua wega. Kwa hivyo tunamwombea Mungu sana sana. Kwa hivyo naleta rambirambi zangu rasmi kwa niaba ya familia yetu ya Muhethai. Ithambo ni handire ndiratungana nake uthi ugu. Michael. Baraka. Ni mundu mwega uria tondu wakigeria muyetu witu, tunakuheshimu sana na tunashukuru Mungu sana. Otherwise, may God bless you, may God keep you. Asante sana. Asante Bishop. Thank you. Bishop Masagu, mazani yako sasa. Na wagalie saa. Si ndio? Alimia muguda ni mera gogododu ni harukia muguda. Mwathani arogocwo mwena uyu. Mwena uyu mwathani arogocwo. Ona atungati mwathani arogocwo. Hamaritwa makwa njitagwo mutungatiri Johana Irungu wa Karuru. Ndungataga na kanitha witagwo Preacher Church of God. Na Jesu ni mwathani. Mwathani arogocwo. Gugoca Ngai tondu guku ni tukite na gitio kia mundu turutithanagia wira nake ithe na nyina wa Paulo na tugakimenya no muhaka tuthie tuomborece hamwe nao nigetha onao maigue wega tondu mundu angigia na thina murata wa mundu amwendaga hindi ciothe gwi thina kana gwi gikeno uguo ni tukite na gitio kia muthemba ucio no kiugo kiria ingigweta kiri thiini wa Luka 12 muhari wa 35 kiria kiugaga ikaragai mwihotorete na inyue na matao manyu magiakanaga na inyue ene muikare ta andu metereire mwathani wao. Maitu itu ni aretereire mwathani wake riria aragutha guthire no kuhingura. Ona wewe muoyo ndagikeno gia na ihinda ria kumenyana na mwathani no tuike ati angiringa murango no kumuhingurira ngumuhingurira na undu uria muri ndugu Ngai aromurathima ni wega mutungatiri. Thank you Bishop. Thank you. Hakorwo hari Bishop ungi o kanitha uria gikorwo ari no ke nigetha geithanie. Karibu. Ritonge irogocwo marito makwa njitagwo Ndumi wa Kagori na ndungataga Nyeri handu hetagwo kwa game haria kende wa King'ong'o ndiguku ni tondu wa umwe mwiritu wa muci uyu tukona kanitha-ini tumitaga Pastor Miriam Ndung'u niwe tukona kwa kanitha-ini na nikio tukire toguo mutungatiri oiga ni ati no ngia tuke tucakae hamwe nake hindi no aracakaya no ndikuga tondu wa mĩario iria yothe yaritio ikonie mwana wa ithe witu uyu ni ati ni mundu ureharĩrĩirie ni mundu ũĩ kũrĩa arathie ni ũndũ ũcio twĩna ma tũgĩtĩkanĩria hamwe atĩ ti gũkua arakuire no nĩ gũkoma akomete. Kĩrĩkanĩro kiugaga ũrĩa wothe wĩhokete niĩ ona akua nĩ agatũra muoyo. Ũrĩa wothe wĩhokete Kristo Jesu mwana wa Ngai ona akua nĩ agatũra muoyo. Kiu nĩ kĩĩranĩro na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo no ũcio no twĩkĩra hinya mũno ithuĩ twĩhokete Mwathani. Na twĩhokete Mwathani menya nĩ harĩ wĩna kahĩa igũrũ rĩa gĩkuũ. Mũgĩkũyũ augire ĩrĩa ĩrĩ karungu ĩgiritagia ĩrĩ kahĩa. Ũrĩa wĩna kahĩa harĩ gĩkuũ no Jesu mwana wa Ngai. Mwĩhoke na wacemania na gĩkuũ no ũgatũra muoyo. Ngai amũrathime. Thank you Bishop. Thank you nĩ ciugo njega. Angĩkorwo harĩ Bishop ũngĩ tiga ũyũ Mwesangu ũyũ ena chance yake. Ũndiramwe handũ tondũ harĩ chance ĩrĩa tũmũhete. Tondũ kiugo kĩa Ngai no tũrĩka atĩa. Hiyo ingine imekuwa inasomwa imeogewa ni kionjo. Yeah? Mambo iko karibu. Neno la Bwana. Guragia yako na harĩ Bishop ũngĩ o wa kanitha ũrĩa gĩkorwo arĩ tukite igongona ria macakaya na utimuta utagakoma ni gutwainirwo ni Bishop Mwesangu wigitoka na we muthini no nginya ugakoma koguo aikorwo ari Bishop ungi ndakauge ni ndathurania hakorwo atari ungi riu njuke mwena uyu ungi
ngenda kwaria horo wa Esther Wanjiru matuko marĩa tũikaranĩtie na kanitha-inĩ toguo mwaigua kwerwo tũikaranĩtie nake mĩaka gĩkundi makĩria ma mĩaka ta 50 na akoretwo arĩ treasurer witũ thĩinĩ wa kanitha wa Roho Mũtheru na tũkamwĩhokera na ti andũ aingĩ ehokeku mwena ũkoniĩ mbeca ti andũ aingĩ ehokeku mwena ũkoniĩ mbeca na nĩkĩo Petro augire atĩrĩrĩ marũa-inĩ make Petro wa mbere 5 na mũndũ akanende mbeca itamwagĩrĩire mũtumia ũyũ ararĩ treasurer witũ mwena wa kanitha wa Roho Mũtheru ndĩ mũtungatĩri wake ihinda rĩu rĩothe akoretwo arĩ kuo na nĩtwĩrĩgaine nake na rwĩmbo rũrĩa tũinire haha tũtũragia kĩrĩgĩrĩro nĩtwainire nake ihinda rĩu ica ikuhĩ twĩna mathiko ta ma ũmũthĩ kuo nĩtwĩrĩgaine nake ica ikuhĩ tũrĩ wĩra-inĩ o ta ũyũ nĩkĩo ndĩrenda kuga Ngai ndarĩ handũ ahĩtĩtie Ngai ekĩte ũrĩa onete nĩ kwagĩrĩire mahinda marĩa kwenda gũthiĩ kũririkana harĩa mbere-inĩ ya mũthuriwe nyonire athire ena mĩaka 70 tondũ aciarĩtwo 1940 kuoguo matiganĩte na mĩaka 3 kuoguo ũyũ ena mĩaka ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai ĩrĩa iga igũrũ gũkĩra ya mũthuriwe tondũ ena 81 kuoguo tũrĩa maandĩko mekuga atĩrĩrĩ nĩngũhutia o handũ hanini thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria Philip utanisomea kĩambĩrĩria 1 mweri wa 26 thome mĩario mĩnini ĩkoniĩ niĩ na mũtumia ũrĩa ndĩ nake kana ĩkoniĩ mũtigairĩ Boniface Ndung'u na Esther mũtumia wake Wanjiru ũrĩa tũtigĩirwo mwĩrĩ no nĩ athiĩte kũrĩa kũmwagĩrĩire no tũtigĩirwo mwĩrĩ ũrĩa tũkuoya tũtware harĩa hagĩrĩire twathomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Sirach thomera ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩtũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ nĩtũmbei andũ mahana mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ nao mathage ciũngũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia iria ciĩna mathagu na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe ikoragwo na magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ na nyamũ ciothe ikoragwo gũkũ thĩ o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ gwata nyamũ ya thĩ ĩrĩa ĩtarĩ magũrũ ĩrĩa ĩtambaga thĩ we Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene matariĩ ta mũhianĩre wa Ngai we mwene agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai agĩtũma magĩe kuo na mũhianĩre o ta wa Ngai agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka nginyĩria hau agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka kana mũndũ wa nja rĩtwa rĩa nĩrĩo rĩirwo rĩa mũndũ mũka tũrĩo nĩ rũtarĩ rĩa matharau no ti rĩa matharau nĩ maandĩko ũrĩa marauga Ngai akiuga nĩtũmbei andũ mahana ithuĩ akĩmomba marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka Ngai ombire andũ acio marĩ a mahatha andũ manyitanĩte to Ngai omba andũ ndacoke kũmba andũ angĩ ombire mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja ũyũ nĩ wakue mbere ũmwe atigwo akĩmanĩnji indo icio waigua ũyũ ũngĩ nĩ wakue mbere ũyũ watigwo akĩmanĩnji indo iria cieka atĩa ciatigwo nĩkĩo mũtigairĩ Boniface Ndung'u athire mbere nake Esther agĩtigwo atungatagĩre indo iria ciatungatagĩrwo nĩ mũthuriwe rĩu thutha ũyũ rĩ tondũ nĩmehereirio ũtungati ũcio rĩ ũtungati ũcio watigĩrwo arĩa mauma harĩa ũtungati ũcio watigĩrwo arĩa timu ĩrĩa yuma harĩa handa itunda rĩega tondũ karĩa ũrĩa wiki handa itunda rĩega tondũ karĩa ũrĩa wiki wanda wendani
rĩo wiki wahanda wendani ũkagetha ũrĩo wiki tondũ itunda rĩa mawĩko tita rĩrĩa tũhandaga mũgũnda rĩa mũgũnda no ũteithio ona korwo wathire ũrĩo wiki handa itunda rĩega tondũ karĩa ũrĩo wiki handa itunda rĩega tondũ karĩa ũrĩo wiki. Mwarĩ witũ Esther Wanjirũ nĩahandire itunda rĩrĩa rĩagĩrĩire na kĩheo kĩrĩa gĩ gĩake. Thutha wa thikũ 40 nĩagũkĩamũkĩra. Thutha wa thikũ 40 harĩa Jesũ witũ erire mũici ĩtĩkia ũmũthĩ nĩũgũkorwo na niĩ kũrĩa maroma ma andũ arĩa atheru mathiaga. Itunda rĩrĩa Esther Wanjirũ ahandire ndagũteithio nĩ mũndũ akũrĩa wiki. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wotigĩtwo na niĩ ndigĩtwo? To mũthenya ũmwe ara nĩ merombe mehera irima-inĩ. Eherai hau. Abai mwera wakuĩ. Eherai hau. Totuga mwĩna hau. Igongona nĩrĩkona andũ arĩa marĩthiĩ na hau. Ndamũhe na gĩtĩo ũkai mwena tondũ ona ũhakĩrĩrio inene. Mwathani agocwo. Ciugo iratwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩahandĩte matunda make na kuma hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire ndakũhanda rĩngĩ. No we wĩho nĩwe ũkũhanda itunda rĩega kana itunda rĩũru. Kũguũrĩrio 11 iratwĩra atĩa mũhunjia Philip? Kenda matemi wanini kĩgũndemere njĩra. Johana rĩ okire akiuga atĩrĩrĩ, thondeka ikĩng'aratua. Ũcio nĩaroka, mũhunjia nĩaroka. Niĩ no gũtũma ndĩratũma karũherio, ndona karũherio haha nĩ karũherio ndĩraheraheria. Mweri ndũkamake na karũherio ndĩraheraheria. Gatiguo njĩtĩkĩria heraheria karũherio. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrio 20 mweri 11. Ithuĩ tũrenda kwĩnyihanĩria. Tũrenda gwĩka atĩa? Akwĩnyihanĩria. Tondũ Jesũ augire kamenya mũrĩ akwa ĩrĩa mũgatũũra mwenda-inĩ. Ũguo ũrona hana ũranyota ndĩ mũkũrinũ rĩ. Tia kwenyu nĩ maitho kwa ndũrona. Ũngĩnyona tarĩ batĩrĩ wanyu ũroka. Jesũ ũnene waku ũroka na njĩra ĩyo. Gatiguo? Ya, Saitani ahotwo. Ahotwo thĩ yothe. Ndũnyone ũguo. Ndũnyone mũhunjia waku. Uria kwanya atĩ ũguo nĩ mũkũrinũ wa mũtharaba aboti icio. Aboro tũkire tũkĩaria ũhoro wa Ngai mũtũmbi. Twĩkũguũrĩrio 20:11. Ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene. Ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Onake ũrĩa wagĩikarĩire. Nake ũrĩa wagĩikarĩire. Nayo thĩ ona igũrũ ikĩũrĩra ũthiũ wake. Thĩ na kũrĩa igũrũ ikĩũrĩra ũthiũ wake. Gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Ikĩaga handũ ingĩhurũka. Ningĩ ngĩona arĩa manakua. Ningĩ ngĩona arĩa othe manakua. O arĩa anene na arĩa nyinyi na arĩa nini marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki. Marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki. Na gũkĩhingũrwo mabuku. Na gũkĩhingũrwo mabuku. Onarĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo. Onarĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo. Nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuo magĩtuĩrwo matuĩro mao na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio. Arĩa akuo magĩtuĩrwo kũringana na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio. O kũringana na maũndũ mao marĩa maneka. Kũringana na maũndũ marĩa mothe mũndũ waneka. Kinyiria mũhunjia. Andũ aingĩ nĩ makaigua karumbeta kahuho, arĩa aku na arĩa me muoyo. Andũ aingĩ no makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ mamona gĩũka rĩera-inĩ. Arĩa makaigua kagamba, arĩa kuma mbere mariũkio, na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ. Andũ aingĩ no makarĩra,
arĩa othe magakorwo thi mamuona gĩũka rĩera-inĩ. O mũndũ nĩeke ũrĩa kwenda, no ũrĩa ũngĩ nĩuge ũrĩa kwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio Ngai. Andũ aingĩ no makarĩra, arĩa othe magakorwo thi mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Gũkena nĩ arĩa matũire mamenyereire mathani, tondũ nĩmakarĩrio nĩ roĩ ya cira. Andũ aingĩ no makarĩra, arĩa othe magakorwo thi mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Mwathani agocwo. Twathoma atĩrĩrĩ, ũkĩoneka gĩtĩ kĩerũ nake ũrĩa wagĩikarĩire thĩ na igũrũ ikĩũra, nũkora nĩwe waga gũcenjia. Nũkora ti aginyĩte ũguo na magũrũ, ti igũrũ rĩrĩa we nĩ wokora, tondũ nĩũkona ũthiũ wa gatũrũme, tondũ ũikarĩte ũrĩa arenda. Cenjia ũmũthĩ. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, utabari. Oya ikinya ucenjie. Itekera. Tondũ nĩũkarũgama mbere ya arĩa ya gĩtĩ kĩu. Mabuku maguũrio, ciĩko nĩcikambĩrĩrwo, ibuku rĩa muoyo nĩ rĩa thutha. Wakorwo ũtekaga wega rĩkaguũrio ũtwarwo na kũrĩa kwagĩrĩire. Ta ũrĩa Esther Wanjirũ Ndung'u agũtwarwo harĩa hake harĩa hagĩrĩire. We wĩ muoyo, itika kuoya ikinya. Oya ikinya nĩgetha mabuku marĩa maguũrio rĩtwa rĩaku rĩkoneka ho. Narĩo rĩakwa na niĩ nĩmĩre rĩakwa rĩkoneka. Rĩu twaire kũina nĩgũthiĩ thiĩte. Rĩu wĩ wanu get go. Nĩwona wĩtĩkĩre tondũ ũrĩ ihenya-inĩ, wĩtĩkĩre ũmũthĩ ũcenjie. Rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na ndigũkĩria hau, tarekei tũhoe. Nĩ wega Ngai we ũmbire igũrũ na thĩ na indo ciothe, na ũgĩcoka ũgĩtũmba. Twĩna ngatho nyingĩ mũthamaki, nyingĩ mũno tũratũkwĩrire rũcinĩ. Tũkoire ũmũthĩ kwĩna igongona rĩa ndungata yaku Esther Wanjirũ Ndung'u. Rĩrĩa Ngai wa maithe maitũ tũkwĩrire kũhũthĩrwo ngari, rĩhũthĩrwo nduthi na rĩhũthĩrwo magũrũ mũthamaki. Tũkwĩrire atĩrĩ Mwathani, watwara andũ baba-rĩ, na ũcoke ũmakinya thayũ na ũmagitĩre njĩra-inĩ, tũrĩrũgama mbere yaku Ngai na tũgũcokeria ngatho. Twĩna ngatho nyingĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Andũ maumĩte mĩena na mĩena ithe witũ na mahũthĩte ngari iria iraminĩra andũ aku njĩra. Ngai witũ tũrĩ ũmenyeru waku ũcio mũnene, tũraũtũgĩria Ngai na tũgaũcokeria ngatho. Ona ihinda rĩu rĩngĩ rĩakinya, twarĩkia igongona ithe witũ na andũ marĩkinya kumagara, o ũguo monirwo magĩũka, ũreke monwo magĩcoka Mwathani. Na twaigua Ngai wa maithe maitũ, maũndũ mothe nĩ magĩrĩra ithe witũ, kũrĩa andũ makumĩte magacoka na thayũ. No tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki mũnene. Kĩrĩa twakwa Mwathani ithe witũ nĩ igongona rĩrĩ baba mũthingu, kĩambĩrĩria kĩarĩo, gĩtagatĩ kĩarĩo, ona kĩrĩkĩro kĩa mũthamaki mũnene. Rĩarĩkĩrĩ na thayũ mũthamaki mũnene, no tũrĩke na Ngai na tũgũcokeria ngatho. Kĩrĩa kĩngĩ Mwathani ithe witũ, ndungata yaku Esther Wanjirũ, Ngai wa maithe maitũ ũrĩa othe akũrutĩire kuma 74 na ũmũthĩ ithe witũ, ciĩko iria ekĩte Ngai wa maithe maitũ nĩcimenyete. Tũrĩa ndungata yaku Musa rĩrĩa arĩ bũrũri wa Misiri rũgendo-inĩ, na rĩrĩa ahurũkire nĩguokire ciũria ici na ici, no tondũ kĩhoto nĩkĩo kĩrũgamaga. Nĩ ratiri yokire ĩgĩthima wega na maũndũ ma ndungata yaku Musa.
nĩ tondũ nĩ aguragĩra mũndũ bũrũri wa Misiri akĩringa ihiga akĩrekania maathani, no mawega maku Ngai makĩhotana. Musa agĩthiĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Ndungata yaku etagwo Wanjirũ Ndung'u, tũma Ngai wa maithe maitũ maũndũ marĩa mothe mega aneka Ngai maguũrie mabuku-inĩ macio ndathoma, nĩgetha Ngai wa maithe maitũ mawega matuĩke ma kũhotana. Mahotana Ngai wa maithe maitũ, ndungata yaku Ngai ahingũrĩrwo bũrũri wa arĩa me muoyo, nĩgetha ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tũtiganĩte na mwĩrĩ ũbaa wa mũthingu tũgacemania nake bũrũri wa arĩa othe me muoyo na tũrona gĩkeno baa mũthingu. Weka Jesũ wa maki mũnene, rĩu atungatĩri aku baba mũthingu rĩ nĩ magũka kũruta igongona rĩa ndungata yaku Mwathani. Ndamare mbere ya rĩtwa rĩaku makĩruta mũthamaki mũnene, korwo wĩ hamwe nao na ciongoro ciao baba mũthingu ũcinyitĩrĩre, ũcoka matũmũra malaika ithe witũ ũrĩa ũkũmatongoria igongona-inĩ rĩrĩ. Tondũ ndahoya rĩtwa-inĩ rĩaku theru mũno Ngai na rona Jesũ Mwathani witũ, amen. Mũini ũmwe wa rwĩmbo augire, ndĩratiri igũrũ Mwathani wakwa, ngirimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega waku ũritũhe ataitani ũhũthe. Wa mwarĩ witũ wega ũrĩa aneka ũroingĩha, maũru ma taitani makorwo me mahũthũ, makorwo me mahũthũ. Wachungaji Jaboni, karibuni nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Welcome. Thank you Senior Bishop witũ. Rĩu mwana ũcio nĩ twauma na thengi tondũ wa gũtwarithio wega, na hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgomanĩte na andũ arĩa marakorwo itũũra rĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩraugaga, mũini wa rwĩmbo araire arauga atĩ nĩ tũtwaranĩtio wega, na rĩrĩa ndĩracũthagĩrĩria akiuga nĩ tũtwaranĩtio wega, ndĩrakorire arorete na kũrĩa ũrĩa ũngĩ arorete na gũkũ, na mwathani twagocwo hau tũrakorwo ngĩrega matitwaranĩte wega, tondũ andũ maratwarana wega marabatara makorwo marĩ andũ maretĩkanĩria hamwe na magakorwo marĩ ũndũ ũmwe na Ngai twagocwo. Hau hangĩ rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ, na mwena ũrĩa ngwamba gũthiĩ na ihenya nĩ harĩ indo iria ikũrĩtwo haha tondũ wa ũrĩa ũtahotete gũkwarĩte mũcumarĩ, na indo icio nĩ ndĩrenda njĩte Reverend Kabwe ahoe indo icio icoke ciahoro, tondũ mbere itikoniĩ mwena wa kanitha, inenganĩrwo imenyo ũrĩa igũkinya harĩ mũthithĩ witũ Joshua, tondũ ibatiĩ mwena ũcio, tondũ andũ nĩ andũ no mauge na wamenya kanitha ũcio nĩ ũhotithirie mbeca. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda kuga Reverend Kabwe ũhoere indo icio icoke imenyeko igũkinya harĩ mũthithĩ witũ Joshua, nĩgetha irutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ mbere itikoniĩ mwena wa kanitha. Na karibu. Rekei tũhoere indo ici na nĩgetha tũciamũranie kũrĩa ciumĩte, nĩgetha ciũke moko-inĩ ma kĩgongona na kĩgongona gĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ wega nĩ ũndũ nĩ tũhoete igũrũ rĩa mũthenya ũyũ, na mũthenya ũyũ nĩ watũma ũkinyanĩre. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Twĩ mbere ya kĩgongona gĩtheru nĩ twarehe sadaka ĩno Mwathani, twamĩamũrania na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na twamĩhoera ĩthere nĩgetha wĩra ũrĩa ĩkũruta ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega Ngai we ũiguaga mahoya na ũkahingia. Twagũcokeria ngatho na twatia rĩtwa rĩaku, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Thank you. Nĩ ngoretwo ngiuga ũhoro wa mũndũ kwĩrwo ũndũ na agathĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathimo kĩnene mũno, nĩkĩo rĩu nĩ ikinya mwena ũrĩa nĩgetha rĩu tũkorwo tũigĩte nĩ tũhoeirwo rĩu tũrĩ igongona-inĩ rasmi, rĩu tũrĩ igongona-inĩ na mwena ũrĩa rĩu tũingĩra igongona-inĩ, tondũ twĩna mũhunjia. Mũhunjia nĩwe rĩu ũkũmenya akwĩbanga atĩa, nĩkĩo rĩu akorwo arĩ ho
andu no mariugaga na akamuhunjia ucio kana atutukiriirie uguo ni ni ndigikorwo ndi hau kana kanitha korwo ri hau kwiragwo muhunjia ucio matharia mathira na Ngai twagocwo nikio tuoka mwena wa kiugo kia Ngai na hau hangi ni ndakoretwo njukite guku thikũ icio ciothe kuma rĩrĩa mambũrĩri mambĩrĩirie gũkũ na akorwo harĩ ũndũ ũranjakire nĩ ũndũ ndarĩ kana kanini ndaiguaga gĩkundi kĩarĩ itũũra rĩa Mũrang'a arĩa maumĩte mwena wa Mũrang'a ndarĩ kana kanini na hĩndĩ ĩyo kwarĩ redio ĩrĩa ĩtagwo VOK Voice of Kenya ndaiguaga gĩkundi kĩu kiuga atĩrĩrĩ wĩthike wĩ muoyo na Ngai twagocwo ũndũ ũcio ndĩrakoreire wĩ gũkũ ndĩrakoreire na ngwatanĩro ĩkoretwo na atumia arĩa makoretwo marĩ gĩkundi gĩa itũũra rĩrĩ ũguo ndĩrakorera mũkĩrĩa marokaga rĩ na ciĩko iria marekaga rĩ mwarĩ witũ nĩ arethikĩte na Ngai twagocwo tondũ mũkĩrĩa marokaga naguo na kwĩhorera gweterera nginya mambũrĩri marĩthira ũndũ ũcio nĩ ũranjakaga mũno na ndĩretwo ũndũ ũmwe atĩ mwarĩ witũ nĩ arahotete kũiguana na andũ itũũra na Ngai twagocwo akorwo iguana na andũ itũũra ndũthiĩ ũcenjie ũiguane na andũ itũũra nĩgetha wĩthikage wĩ muoyo na Ngai twagocwo rĩu tuoka mwena ũcio ũngĩ mũhunjia nĩwe ndĩrenda kũeru handũ okĩaria kiugo kĩa Ngai na nĩwe kwĩrorera mathaa na ndauga atĩ akĩria andũ mariugaga mũhunjia ũcio nĩ atũtwara mũno na nĩ atũtukĩrĩria mũno karibu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngeithia yugo tondu wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mbere ni ngucokia ngatho muno ni tondu wa Mwathani uria utwitikiritie gukorwo giikaro giki ni tondu ekaga maundu mothe na gitumi. Mwathani arogocwo. Hindi iria mwana wa ithe witu araturite wira-ini wa Ngai ta uria twaigua na meciria maku na makwa ndi makurutaga wira muno hindi atukuigua nginya rugano rwake. Mwathani arogocwo. Na ni kuigua kĩeha muno hindi iria nguiguaga kuma 1974 nginya umuthi ati muthigari ucio wa Mwathani ndari atigana na wira wake. Mwathani arogocwo. Ni kuri mundu mungithie kuhurukia ukaigua ni uragia na nga muno tondu ahonoka 74 73 ni athire akaku 76 ni athire akaku 80 kuri kungi athire. Mwathani arogocwo. Mundu ucio ni akoragwo kwina thina muingi na rugendo rwake rugakorwo rwi ruritu. Mwathani arogocwo. Ni gukiigua ri wega muno ni tondu wa maitu tukiaria uhoro wake na mucemanio uyu etite tondu niwe witite etite mucemanio wa mwanya muno. Mwathani arogocwo. Wa gukuruta muikarire ona wa gukuruta muikaranirie we na andu. Mwathani arogocwo. Ni tondu hindi yothe tuthiaga mathiko-ini kana undu ungi wa muthemba ta uyu mundu enda gwakinya kuo akagĩa na kaundu kanini agwĩka atĩa tondu mũhunjia uma auga atĩ wakorwo rĩrĩa ũrathiaga wĩ kũu kwanyu ndũraikaraga wega kuma haha ĩrute gwĩ ta mũthiĩre nĩ ũgũtuĩka mũndũ eke atĩa amarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Maina wa Wachira na nyumĩte itũũra rĩa Naikuru handũ hetagwo Subu. Ngĩthiĩ kũu ndaumĩte gũkũ Nyĩrĩ na nĩ thomete mũno handũ hetagwo Firicha. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ngũiguaga arĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa nguonaga ngwatanĩro ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkĩhũra kĩndũ gĩtatwaraga wĩra wa Ngai wega, kĩndũ gĩtagwo wĩyendi ona kana ubaguzi. Mwathani arogocwo. Tondu hindi ĩrĩa tũkwaria kiugo kĩa Ngai haha gũtirĩ kiugo gĩa kũrinwo na andũ acio angĩ matarĩ a kũrinwo. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ kiugo kĩa Jesu we mwene. Mwathani arogocwo. Mũkũrinwo ndarĩ kĩndũ gĩake angĩhota kũrũgamia kĩhote kuga ũrĩa angĩhota gũteithia mũndũ. Mwathani arogocwo.
tondu ithuĩ tũtiarĩ a ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twarĩ andũ gũtarĩ nĩ tha twaiguĩrĩirwo, na mũndũ ũiguĩrĩirwo tha ndabatiĩ gũkorwo agĩtĩĩra ũrĩa ũngĩ nake ũiguĩrĩirwo tha atĩ mahatĩkanage. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ wĩrire mehia maku na ũikare wega nĩ ũndũ wa kũrĩa wetirwo. Mwathani arogocwo. Hau ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩteithagia mũndũ hĩndĩ atuoka mathiko-inĩ ta maya, tiga gũka kũrora andũ, thikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa mũthenya ũcio kĩroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ he kĩndũ ngũthomaga atĩ mũndũ angĩrĩkia gũtuĩka wa Ngai wega, ona mĩbango yake nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ arĩa tũkuonaga harĩa a maitũ onawe wamarora ithe ndũgũkenaga. Ithe to ũigue onawe no wĩrirĩrie gĩthomo kĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ he mũndũ waria haha wa neighbor auga we ona nĩ aramakaga mũno nĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũtegaga mũno tondũ ndĩrĩ mũtungatĩri nĩgetha njigue ũrĩa maitũ aratũraga na kĩ na macira. Tondũ neighbor amwe maugaga atĩ akorwo niĩ nĩ ngwenda kĩrĩa itangĩenda no gĩthomo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ ndaigua andũ othe arĩa marĩ gũkũ nĩ marakumia ũhoro wa maitũ. Mwathani arogocwo. We ũkĩte na ndũmenyanĩte na Jesũ, nĩ ingĩhoya mũno ngoro-inĩ ĩyo yaku ũtuĩke mũrata wa Jesũ no mwĩtĩkĩre nĩgetha ũgĩe na mwĩgitio ona ũgĩe na handũ. Mwathani arogocwo. Harĩa harĩ gũteithagia mũikarĩre-inĩ waku ona mũthiĩre-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ya mathĩna yakinya, tondũ ihinda rĩrĩa maitũ arakinyire rĩa mũico tiguo arahanaga hĩndĩ ĩrĩa arahonokaga. Mwathani arogocwo. Nĩ araũkĩte wega mũno, nĩ arakenaga mũno na nĩ arainaga na nĩ arahunjagia, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinyire. Mwathani arogocwo. Arambĩrĩria atĩ rĩu ndangĩhota kwĩyaria, rĩu ndangĩhota kuona wega kana ũru, ona wamũria kĩũria maũndũ mothe nĩ aramaiganania. Mwathani arogocwo. Ingĩenda gũkũria nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩtanakinya ũmenyane na Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ithuĩ mũndũ wothe ũrĩa ũrahenio nĩ ngoro, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mwanake aiguaga ta gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wahana take, hĩndĩ ĩrĩa e mũirĩtu akinyaga ũguo nginya ũkona ta thĩ ĩwe ĩgwatũka. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ ndaramenya we nĩkĩ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho rĩtwĩraga atĩ mũndũ ahananĩtio na kĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ahana o hema ici mũrona haha. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria ha ũhoro wa hema ici ũmenye kĩaragia ũhoro wa ma, tondũ ndagĩka nini kũrĩkia mathiko. Mwathani arogocwo. Ũngĩũka haha wĩrwo nĩ kuma nyũmba yuma haha no wĩtĩkie. Ũguo mwĩtĩo wa mũndũ nĩ wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũrĩa ũngĩ mwĩtĩo wa mũndũ nĩ wa tũhũ. Ũratuĩka wa tũhũ nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgũcoka ehere o ta kĩruru-rĩ, ũcio nĩ wa gũgĩtĩĩa. Ndũbatiĩ gwĩtĩĩa. Kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ mũno gwĩka nĩ kwĩiguĩra tha mũno, na makĩria mũno andũ arĩa tũmenyanĩte na Jesũ. Mwathani arogocwo. Tondũ harĩkia kũmũmenya mũkendana nake kũna, no nĩ harĩ ũndũ ũgiragia mũndũ atuĩka wa kwendana nake kũna. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũrĩ na thirĩ na mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wĩ na thirĩ na mwĩrĩ nĩ ũgũikara wĩ na thĩna mũno, na ngoro yaku nĩ rĩikaraga ĩgĩtangĩkaga nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũcio. Mwathani arogocwo. No twarĩkia kũingĩra kwa Jesũ, ũhoro wa mwĩrĩ, ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wa thĩ nĩ ũkwehagĩrĩra, ũkambĩrĩria kũrĩrĩra muoyo waku na kũũthambia na kũiga wega. Mwathani arogocwo. Na gwĩka maũndũ macio nĩ gwĩka maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai gĩathanĩte. Mwathani arogocwo. Tũtanathoma kiugo kĩa Ngai tondũ ndĩ mũini na nĩ nyendete kũina. Nĩ he mũthuri wĩ haha na nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Johana Wili. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda tũtongorie rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, mbeũ ici nĩ iria theru ciathurirwo nũ?
ciahandirwo nĩ Petero kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na kĩ Mwathani arogocwo tondũ maciaro maku tarĩ maitũ tondũ nĩ arĩkia gũkoma gũtirĩ mũndũ uma gũkũ tanona maciaro mao nake atĩ maitũ nĩ kũhurũka hurũka wĩra mũritũ arutĩte tondũ ciana ciake irĩ ho we tigũkua akuĩte we nĩ kũhurũka tondũ mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra na akarutwo circus nyingĩ atĩ rĩu nĩ agũkorwo mwarie mũno gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Menya mbeca iria ũtũmĩrĩte ũgĩũka mathiko ma maitũ ũguo tige kũhana tarĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio kuga amen. Mwathani arogocwo. Ũtigire toro waku na watiga indo ciaku nĩgetha ũke ũthike maitũ ũguo ithuothe tũkorwo twĩna gĩkeno tondũ andũ arĩa othe metĩkĩtie kiugo kĩa Ngai acio matigĩaga na kĩeha. Mwathani akumio. Tondũ ithuĩ tũinaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakoma nĩngakena kĩ kaĩ rĩu ningĩ mwana wa ithe witũ na niwe tũrakiugaga nake agĩkoma kaĩ arĩ thirĩ hau na hakĩrĩ thirĩ. Ngwenda tũkĩre ithuothe tũine rwĩmbo rũu atĩ mbeũ ici nĩ iria theru ciahandirwo nĩ Petero kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na kĩ tondũ ithuothe tũngĩkoma tũhana maitũ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathira tondũ harĩa hĩndĩ ya ngũharoraga nĩhe mathabu ngwĩkaga atĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ gĩgeka atĩa tondũ ũrĩa wakorirwo nakĩo nĩ akĩigĩte wega. Wĩciria we kana gwaku ndũrĩhota kũiga kiugo kĩu kĩa Ngai wega hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ kuo kana no gũthira gĩgeka atĩa gĩgathira. Mwathani arogocwo. Reke ithuothe tũkĩre tũine rwĩmbo rũu twaina rwĩmbo rũu ndikwenda kũmũikaria no kiugo kĩnini ngwaria nĩgetha tũkĩrĩkie. Mbeũ ici nĩ iria theru ciahandirwo nĩ Petero kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na maciaro mega. Ũkei inyuothe tũhande mbeũ ici nĩguo gũgatonya ũthamaki
Jesu nĩ marabatara mamenyerere na mamenyerere mĩikarĩre na mĩthiĩre, ona mamenyerere kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ harĩa rĩu ũkinyĩte ũratuĩka atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ 80%. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ kũrenda gũkinya ta arĩa Aisiraeli mathire makĩgwa, na nĩ wega ithuothe tũkĩre akristiano othe metĩkĩre gũkĩra na metĩkĩre kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa Ngai ki. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ rĩu nĩ gũkwambĩrĩria mathĩna maingĩ tũngĩaga kũmenyerera kiugo kĩrĩa kĩarĩ o kĩa harĩa mbere, atĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na kĩ. Kiugo kĩu kĩngĩthiĩ kĩage gũthiĩ na njĩra njega, gĩthiĩ rĩu ũguo gĩthiĩrĩire maũndũ-inĩ mangĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũingĩrĩrwo o ta ũguo bũrũri ũraingĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩingĩrĩrwo nĩ kũrĩkorwo kwĩna ũgwati mũno kiugo kĩa Ngai gĩkĩamba kũrũgamio. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩatũma njuge atĩ mbeũ ici nĩ iria theru iria ciahandirwo nĩ Petũrũ, kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na maciaro mega. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtige gũthiĩ gĩgĩthiraga cama wakĩo ũhote gũthiathia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩu kiugo kĩa Ngai harĩa twakinya Mwathani arogocwo. Na nĩ wega mũno mũndũ wothe wĩ haha, na nĩ wega mũndũ wothe ũraigua athiĩ akĩmenyagĩrĩra ũkristiano wake, ona kanitha iria twĩkuo tũtige ũhoro wa mathĩna macio maiganane. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũmenyerere na nĩgetha andũ arĩa othe nao me haha mahote ithuothe kũnyita kiugo kĩa Ngai mbaru. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ merwo rekei tũhoe, meragwo rekei tũhoe tondũ kũrĩ ũgwati ũroneka haha mbere. Na rĩu tarĩ ũgwati nĩ wambĩrĩria wĩka atĩa? Kwĩna ũgwati ũratangathwo, na nĩ ngwenda gũtangatha haha o ta ũguo Chifu atangathire auga atĩ Jumatatũ nĩ kũgathio mũnanda-inĩ. Niĩ na niĩ ta mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ wega rĩu tũmenyerere. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Jesu ti aingĩ nĩ kĩ? Jesu ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Rekei tũtuĩke a Jesu ũrĩa we. Jesu marĩ atatũ. Nĩ kwarĩ Jesu ũrĩa we, na Jesu Justo, na Jesu reke, na Jesu Bari. Nĩ wega ithuothe akristiano bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũrũgame na Jesu ũrĩa we, no ti Jesu Bari, nĩgetha Bari gĩũka kũhũrwo rĩ, Mwathani arogocwo, Jesu ũrĩa we arĩkorwo akĩoneka atĩ ona ndararĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo rĩu nĩ moru na ti mega. Rekei tũrũgamĩrĩre ũhoro wa Ngai na mũrũgamĩrĩre mwega. Rekei tũhunjie kiugo kĩa Ngai na tũrũgame harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo. Mwathani arogocwo. Ũka kwĩ Jesu ndũgeke atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ twĩ mathiko-inĩ ma maitũ ingĩenda kuga atĩ ngwatanĩro ĩrotũra, onaguo wendo wĩke atĩa?
uingihe wa kugwatanagira uhoro-ini uyu mwega wa Jesu uria watwitire tondu ithuothe kiugo kia Ngai ni giatwira ati ithuothe riu tuhana ta hema we wi haha umuthi wakwa guthika maitu no gukorwo kiumia kingi tugakorwo tukiaria uhoro waku ona no gukorwo mugakorwo mukiaria uhoro wa Vita uyu uma Mwathani arogocwo no ni ugwati muno ungikoma mukomere uria riu thi hana rekei tukire andu aria othe moi ati ni kwi Jesu matu-ini uria wokire gutuhonokia rekei riu tutige kwihanania rekei riu turugame wega Mwathani arogocwo Jesu agikora riu biacara ri nyinge muno thiini wa mahoero akihura andu acio othe akinina Mwathani arogocwo akiamba kanitha riu mweru Mwathani arogocwo rekei tutikae guka kuhurwo ni mwene wira atweherie nyumba-ini iria yo ambe wira mweru Mwathani arogocwo Mwathani arogocwo tondu riu Jesu kuga Mwathani arogocwo mundu umwe ni aranjirire riu na ni aretigira muno tondu kau riu ni tagacira Mwathani arogocwo hindi ya kuraririo horo ni redio nginya horo urenda gukira uraugire ati andu aingi riu ni maretigira muno tondu kiambiriria gia ati ndio muhonoku na Mwathani ni wanjikaritie kirahana tari kiambiriria giaku gia gukuingiria mutego-ini Mwathani arogocwo Mwathani akumio ni wega twihuge tondu kwa Jesu nikuo kwina riuriro riria riama na ria kihoto Mwathani arogocwo rekei tumenyerere aria turahunjia umuthi ona aria Mwathani aretire ira rekei tucoke mwena umwe ni ndakena muno hindi ya nyuma mathiko-ini maya ni undu wa kuona atungatiri aria mena iremba na aria matari na iremba hindi iria kuri ambiriria kuhurwa Kristiano gutiri ambiriria kuhurwa kurino no kuri hurwo a Kristiano mariki Mwathani arogocwo ni ndumuhoya muno andu aria othe me mathiko-ini ma maitu metikire ona bathie kwao metikire guthie kwaririria Jesu uria we na o mundu athie arugame wega na aikare haria kiugo kia Ngai giathanite haikaru Mwathani arogocwo Mwathani arogocwo oakorwo ni uri redio na TV gwaku nawe ni ui niki kirerio tutingairie o hanini muno na riu haha tondu ni o mwico-ini wa uhoro ugithira rekei turugame wega Mwathani arogocwo akorwo wina kiremba reke kiremba giaku gituike ki Mwathani akumio kaya mwakira rekei kiremba giaku gituike ithuĩ akori no tugaga atiriri kiremba ni ki ni uthingu na ni rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai na wale angĩ me mwena ũrĩa maugaga atĩ kiugo kia Ngai nĩ tawa Mwathani arogocwo wa kũmũrĩkĩra mũndũ ũguo andũ aya nĩ amwe tũngĩmenyerera kiugo gĩkĩ ithuothe tũrĩkorwo tũtangĩrwa warũgama haha ngakwenda tondũ ndiramenya waragĩrĩria o kĩrĩa njaragĩrĩria Mwathani arogocwo nigetha mbara ya maroho ĩtige gũkorwo ho Mwathani arogocwo nigetha itu rĩa ũru rĩgĩũka kũrĩoneka andũ makũhonokio nĩ Mwathani Jesu Mwathani arogocwo Mwathani akumio andũ arĩa ahonoku Mwathani akumio oyai guoko igũrũ andũ arĩa ahonoku Mwathani arogocwo mũtirĩ mũrathũka Mwathani akumio ndingĩaga kwaria ũguo ta mũhunjia wa kiugo kia Ngai na nĩ njiguĩte kwĩna ũgwati ithe ti ũũ nĩ atĩ ona ũkĩinũka ũinũke ũkĩmenyaga atĩ kiugo kia Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu kĩrũgamane na kiugo kĩrĩkũ Mwathani arogocwo ũguo Jesu aya marĩ atatũ Jesu aya erĩ rĩu nĩ marũgamĩte Mwathani arogocwo nigetha mahinge Jesu uria we no rĩrĩa hau gatagatĩ-inĩ angĩkorwo tũtiramenya no tumĩte thutha Mwathani arogocwo Mwathani akumio ũguo ndingĩenda tũthome ibuku rĩa Ngai mũhunjia thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho tondũ nĩ mathiko-inĩ tũrĩ Mwathani arogocwo no nyende
Ulirikanage ciugo ici ati hindi atwari mathiko-ini ma maitu mutungatiri kuma na ikuru ni augire kwina ugwati wi njira na ni wega ithuothe tuwihugire. Kwihugira ni atiriri kiugo kia Ngai ndungihota gukiaririria na banga kana mucinga. Mwathani arogocwo. No ni kurugama wega tondu warugama wega gutire kindu kiriko gikiuru ona kimwe. Mwathani akumio. Mundu wetwo Stefano ahurirwo na mahiga na ona riria akomete akiuga mohere tondu matiuyu uria megwika. Mwathani arogocwo tondu gutire kindu kingiinainia uhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ningwa tuthome ibuku riu thiini wa Akorintho wa keri 5 tumihari tu tunini. Korintho wa keri 5 ambĩrĩrio kĩambĩrĩrio. Wa keri 5. Tondu rĩrĩ nĩtũĩ atĩ nyũmba itũ ya gũkũ thĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo ta hema ĩngĩtharũrio rĩ, tũrĩ na nyũmba ĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai, nyũmba ĩtakĩtwo nĩ moko ma andũ, ya gũtũũra tene na tene, nayo nĩ ya kũu matu-inĩ. Ona rĩu tũikarĩte ĩno tũrĩ nĩ gũcaya tũcayaga tũkĩriragĩria kũhumbĩrwo igũrũ rĩayo na gĩtũro kĩayo kĩu kiumĩte matu-inĩ, nĩguo twagĩtuĩka tũrĩ ahumbĩre ũguo tũtigakorwo tũrĩ njaga. Amu ti-itherũ ithuĩ tũtũire hema ĩno tũcayaga nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ maũndũ mayo, na ti atĩ nĩ kwenda tũkwenda kwaũrwo hema ĩyo tarĩ nguo tũrutĩtwo, no nĩ kwenda tũkwenda twĩkĩrwo nyũmba ĩyo ĩngĩ igũrũ rĩayo, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wa gũkua ũmerio nĩ ũhoro wa muoyo. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Andũ arĩa ahonoku Mwathani akumio. Amen. Kei twoe guoko igũrũ. Mwathani arogocwo. Rekei ithuothe twĩrirĩrie gwĩkĩrwo nguo ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Akorwo shaitani nĩokĩte to kwĩ maũndũ mokĩte magatukana na ũhoro wa Ngai makeheria nguo ĩrĩa wahumbĩtwo. Mwathani arogocwo. Rekei ũmũthĩ ithuothe twĩrirĩrie gũkorwo twĩna nguo, nĩ tondũ gĩtũũro kĩu kĩngĩ nĩkĩo ithuĩ twĩriragĩria. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũrĩ ateti a gũtetera kiugo kĩega kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũngĩgĩtetera na tũgĩtetere na mũtetere ũrĩa mwega, Mwathani Jesu ndarĩ hĩndĩ arĩreka kiugo gĩake gĩthũke. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Ũndũ ũrĩa mwega na wa kwĩhokeka, tuĩka mwĩhokeku ngoro-inĩ yaku, tuĩka wa kwenda Jesu ũrĩa we mũno, tuĩka wa gwĩka ciĩko iria ingĩtũma onwo nĩ Jesu ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, Mwathani arogocwo. Wa kĩremba gĩkĩ mũrona ndĩnakĩo haha gĩtingĩgũtua mũthingu, no Jesu nĩwe ũtuaga mũndũ kĩ mũthingu. Kuga Jesu nĩakũhonoketie ti kũiganu angĩkorwo ndagũkũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũthiĩ na atĩ kwĩna ũgwati wĩ haha mbere, rekei tũthambie nguo cia kĩhiko. Mwathani arogocwo. Rekei nguo iria itembũkangĩte, rekei tũgerie gwĩkĩra ingĩ njega. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũragwĩte tondũ ngorereire atĩ bũrũri wa Kenya ũhoro wa Ngai nĩ mũhunju kona ciothe. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ kũhunja ti ũhoro ta kũiga wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Jesu akiuga thiĩ thĩ yothe mũtũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Mwathani arogocwo. Nĩ gũthiĩtwo. No nake ũrĩa wokire kũhanda thawani nĩokĩte na akahanda ũhoro ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega ithuothe Ngai atũteithie. Mwathani arogocwo. Ti kanitha wa Kũrinũ
ti kanitha wa ucio ungi ti kanitha wa ucio ungi ti kwega muno mwathani arogocwo thawani iria ithiete ikihandagwo mwene mugunda noyo kumenya uhoro wacio mwathani arogocwo nayo ngano ĩrĩa hande wega rĩ ndĩgĩikare wega mwathani arogocwo mwathani akumio rekei ngano ĩrĩa njega ĩmenye ngano ĩngĩ ĩmenya ĩruraga wega na ĩkaruta ngore iria nene mwathani arogocwo no mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo tondũ nĩguo Johana augire nĩ mwĩhokete kĩ Ngai mwathani arogocwo Ngai aromũrathima na mwĩke wega na tũhoe Ngai atĩ Ngai ahurũkie maitũ nĩ ũndũ wa wĩra mũritũ ũcio arutĩte na arĩa nao matigwo mena thayũ mwathani arogocwo to matigwo mena thayũ wa Kristo ũcio wonanĩtio nĩ maitũ nĩ ũrĩgĩaga na maciaro thĩinĩ wao mũndũ wothe nĩ arĩiguaga atĩ niĩ ndĩ wa Esther na roho wa Esther nĩguo ndĩ naguo mwathani arogocwo tondũ Esther nĩ mũhoreri Esther nĩ mwendi Ngai Esther nĩ araganwo nĩ ahunjia ake reke onawe kũrĩ ũrĩ twaigua ũhoro mũnene mũno mũtumia ũyũ atiga ciana 11 mwathani arogocwo na we nginya twaku twĩrĩ nĩ ũraremwo nĩ gwĩka atĩa mwathani arogocwo thank you mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na matikimamĩra nini ega rĩrĩa marĩgu andũ ũguo macoke nĩ tondũ mathaa mbere nĩ mathirire na matirĩ mona itũ mathaa rĩu nginyagĩra andũ a Kristo na ihenya mũno nĩ marĩgu andũ acio thengio acio nĩ arĩa makoretwo na waimũ wa gĩikaro gĩkĩ itwara Nairobi na thengio nĩ wega nĩ tondũ wa gũka hau hangĩ rĩu tũrĩa tũke mwena ũcio ũngĩ tũrome na rwĩmbo rũmwe hĩndĩ ya gũtungata kumagia na hau rĩ bamĩrĩ ĩkorwo ĩkĩharĩria yũke haha tũrathiĩ kũrĩkia rĩu hĩndĩ ya gũtungata hĩndĩ ĩrĩa gũtungata ndĩna hinya mwĩrĩ Jesus.
Ndiuke. Family na tungatira me ha moke ndela. Gena udocio akohera family. Family wetie mathaa matimũ na wiki no bamĩrĩ ĩrenda aikarĩre ũguo hatarĩ harĩa ũrĩ o itharũkũ-inĩ bamĩrĩ ĩthiũrũkĩrie hau Tugatiria ya mari no moke Igawari mwana wako kindu ira dosia ngoro yakwa nesikia Nitwacokeria ngatho ithe wa maithe maitu we uturaga tene na tene kuona ati ni twitikiretie gukorwo tugikaro giki kia ndungata yaku na mwathani ithe wa maroho maitu ni woete roho wake mwathani twi haha muthamaki wa thayu tugikuhoya ni tondu wa family ino yake ni twakuhoya umeikaragie na thayu no umemenyagirire ni kuri maroho maturaga manyariraga family ndia ciatigwo ni aciari ni twahoya thiini wa ritwa ria Jesu wetikire gukuma maroho macio urwetikiria rurigi rwaku rwa roho mutheru ruture ruhanitie andu aya
na nigetha mature magukenagira na mature mari aku rotoma giti giaku gitukanehere thiini wa giikaro giki no rotoma roho waku mutheru amarithagie na maikaragie na tukuhoya maikaragie na mamenyagirwo ni Ngai wa iguru na roho na Jesu mwathani witu. Amen. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki tũgũkenera mũno tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki watũmbire na ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku. Ngai witũ mũthamaki wa thamaki ũgĩciũka ũkiuga mũthamaki wa thamaki na ũndũ wa wĩhia gĩkuũ gĩkĩingĩra na ithe witũ tũgũkũgoca na tũgũkenera mũno tondũ mũthamaki wa thamaki rĩrĩa wonire thĩ yothe nĩ yagĩa na ũhoro wa gĩkuũ nĩ mũrũguo watũmire mũrũguo Jesu nake agĩũka akĩrehe ũhoro wa muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ rĩu tũkĩrĩ muoyo ona arĩa mahurũkĩte na magakoma Ngai ithe witũ mũthamaki wa thamaki nĩ makaigua kahurumbeta gaku ona mũgambo waku na matũre. Rĩu mũthamaki wa thamaki twakĩhoera bamĩrĩ ĩno Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Andũ aya nĩ mahetwo kiugo gĩaku na ithe witũ magĩkorwo mũthamaki marĩ mbeũ ya muoyo. Mbeũ yaku ndĩũmaga ona ndĩhohaga ĩndĩ nĩ gũciara ĩciaraga. Twahoera mũthamaki bamĩrĩ ĩno mũthamaki wa thamaki wĩtĩkĩre kũmaikaragia na kũmamenyagĩrĩra. Rĩu ningĩ matũũrie kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro ciao nĩgetha ithe witũ mamenye o ta ũguo mamu wao o ta ũguo cũcũ wao o ta ũguo ithe witũ mũthamaki maramwĩtaga. Ngai witũ mũthamaki nĩ makamuona na ũndũ ũrĩa megũtũũria ũhoro wa thĩinĩ wa ngoro ciao. Wokire gũcaria na kũhonokaria na nĩ ũndũ ũcio ithe witũ andũ aya ngũmahoera kiugo gĩaku na to kiugo gĩaku wiki ona mũtũũrĩre wa thĩ ĩno mũthamaki ũthegeie nĩgetha ithe witũ monage wega no tugiria ciumaga moko-inĩ maku. Twakĩmarathimithia harĩ we wehererie kĩeha ĩndĩ mũthamaki ũmekĩre hinya ũrĩa umaga igũrũ nĩgetha ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre. Mũciĩ ũyũ nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro na ithe witũ nĩ marĩkoragwo Ngai ithe witũ magĩtana mũndũ na ũrĩa ũngĩ na magacokanĩrĩria nake Saitani ndakae kũhanda mbeũ njũru thĩinĩ wao. Twahoera ngwatanĩro ya mũthamaki wa thamaki nĩgetha makaranagĩria na njĩra ya thayũ na magakoragwo Ngai ithe witũ manyitanĩire. Reke wee waku matũũre mawonete tondũ wa ũrĩa mũthamaki mbeũ njega yahandirwo thĩinĩ wao. Twakĩmahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumaga igũrũ nĩgetha ũmakinyagĩrie mũthenya ona ũtukũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bamĩrĩ Ngai witũ aromũikaragia na aromũmenyagĩrĩra. Rĩu mũtigathiĩ kũraihu tondũ rĩu twerekeire irima-inĩ. Rĩu ndamũhoya inyuothe tũrũgame arĩa maikarĩte thĩ marũgame nĩgetha tungati moke mwena ũyũ rĩu nayo bamĩrĩ nĩyo ĩkuoya mwĩrĩ twerekeire irima-inĩ rĩu. Na hau hangĩ ndathire ndakorera andũ mathire irima-inĩ andũ anini na manogire mũno magĩikia tĩri tondũ andũ mathire kũrĩa. Ũguo ingĩmũhoya andũ matikambe gũthiĩ irio-inĩ no mũrĩrĩa no tũreke twambe tũrĩkie wĩra tũtũmie tũke gũkũ. Ũguo bamĩrĩ ĩgĩe na ihinda rĩu ya kũharĩria kuoya mwĩrĩ atungati moke mwena ũyũ. Bamĩrĩ Nikuri bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona hamu Ngai nyatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ
tugasemania kwaini tukaina nyimbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaiwarua rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo nĩtũgathaage ithe witũ tũmũcokagĩrie mũhera tondũ nĩ wendo wake mwene gũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo tũgaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaiwarua rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ onamo maroho maitũ matikaiwarua igũrũ kwa Jesũ nĩtũgathaage ithe witũ wake mwene gũtũmaga tũkenagio kwa Jesũ nĩtũgacemania na nĩ muoyo wehokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo na nĩ mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ Ngai hingo agakua nĩnjũĩ atĩ mũngoria muoyo na atĩ nĩakarũgama thĩ ĩno oithirĩro-inĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩa nĩngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa na nĩngamwĩonera niĩ mwene na maitho makwa kĩũmbe na nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ tũtiareire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma atĩ tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo nĩ wega Ngai warĩa me muoyo mũthamaki mũnene baba nĩtwakinya ithe witũ gĩikaro-inĩ kĩrĩa tũkũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ Esther Wanjiru Ngai warĩa me muoyo ithe witũ mũthamaki mũnene ithe witũ ihinda rĩothe rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩharĩria Ngai warĩa me muoyo ũhoro ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na wĩkĩre ngoro citũ hinya mwathani rĩu ningĩ Ngai warĩa me muoyo gĩtĩo gĩaku kĩrotũũra onaguo wega waku ũrotũũra ũtũthamakagĩra mwathani ithe witũ nĩkĩo maũndũ maya mothe twamaige guoko-inĩ gwaku twĩna gwĩtĩkia Jehova nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na rĩtwa rĩaku Ngai ithe na Roho na Jesũ mwathani witũ amen ndũgũ ciakwa nguga ũũ atĩ mwĩrĩ na thakame itingĩhota kũgaĩrwo ũthamaki wa Ngai kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaĩrwo ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha na rĩrĩ nĩngũmwĩra ũndũ ũrĩa ũhithĩtwo andũ atĩ ithuĩ othe tũtigakoma no ithuothe nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ũrĩa tũhana o kahinda o kanini o ta kahinda karĩa ritho rĩbucagia hĩndĩ ya karumbeta gaithirĩro nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba nao andũ arĩa akuũ nĩ makariũka na maticoke kũbutha ningĩ ithuĩ
tugarurwo uria twana ni undu mwiri uyu ukuthaga nduri ingo utagekirwo mwiri ungi uria utabuthaga naguo uyu ukuaga nduri ingo utagekirwo ndi uria utakuaga na riri riria mwiri uyu ubuthaga ukarikia gwikirwo mwiri ungi uria utabuthaga naguo uyu ukuaga warikia gwikirwo ungi uria utakuaga ri hindi iyo niyo uhoro uria wandikitwo ugakinya naguo ni uyu gikuo nikirikite gikaninwo ni undu wa gutorio biu we nawe gikuo giki ri uhoro waku wa gutoria ukiriha we nawe gikuo giki ri uhoro rubora rwaku naruo rukiriha rubora rwa gikuo niruo mehia naguo hinya wa mehia ni watho no riri Ngai uria utumaga tutorie na undu wa mwathani witu Jesu Kristo arogathwo ni undu wa uguo ndugu ciakwa inyuĩ nyenda muno ikaragai murumite na muteguthengeka ona muture ingo ciothe murutaga wira wa mwathani na mugikiragiriria ni undu wa uria muĩ ati wira wanyu ti wa tũhũ thĩinĩ wa mwathani. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akĩũragwo tondũ wa niĩ na nĩendaga mũno Daudi,
moira ngoro Rojari ni atuirwo moira waku morera ndwothe icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na maciarirwo nĩ roho nĩ waga ũhoro wa ma icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro wa ma na wĩtĩkio Mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga o ihinda inini tũngĩkĩhota gũcaria gũteithio gwitũ kũrĩ ũ tiga we Mwathani. No Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ we wĩ mũhonokia witũ mũtheru, kirĩra na ndũkareke na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ ũrĩkirĩre na thithino ya ũthiũ waku o nginya amwe ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ nĩ kũrĩ na tũngĩtĩkia twawona Ngai nĩatũrire okuo atũthondekaga nĩ tũgacemania okuo nĩ ona maroho maitũ matikai semania okuo nĩ tũgaithe witũ tũmũcokagĩrie tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga kwa Jesũ nĩ tũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania okuo. Andũ Ngai mwene Andũ Ngai mwene wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ guoya roho wa andũ ĩno itũ Esther Wanjiru twendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ tĩri nĩ ũcoke tĩri naruo rũkũngũ nĩ rũcoke kĩama na kĩama na ti-itherũ atĩ mũndũ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atoorie tuĩke ciake. Nĩ wega Ngai warame mwĩrĩ wa ndungata yaku rũkũngũ-inĩ na toguo werwo noguo kũrĩ Mwathani twagũthaitha witũ ndũkaume mbĩrĩra-inĩ ĩno Baba atĩ nĩgetha ũceragĩre aya me gũkũ Mwathani ĩtĩkĩra roho ũyũ ũhurũke Ngai roho wake ũkarahũka Baba na agagũtũnga rĩera-inĩ na twĩna ũira ithe witũ mathiĩ iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo Ngai wa maithe maitũ taranĩria ndungata yaku na arĩa ithe witũ wa muoyo-inĩ ngiona no na Mwathani na wĩra ũcio ũngĩ watigara Mwathani ĩtĩkĩra Baba ithe witũ tũrute rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru mũno Ngai na rona Jesũ Mwathani witũ rĩu woyaga atungatĩri tondũ me gũkũ kũrĩ na atungatĩri maratungataga na mũtumia ũyũ atungatĩri a kanitha arĩa maratungataga na mũtumia ũyũ moka maikie tĩri. Halo atungati arĩa maratungataga na mũtumia ũyũ maikie tĩri. Fanyeni sapsha masaa ndio haya
Sasa ndio hayo wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Na atumia arĩa marakuruta wĩra nake nao makuhĩrĩrie. Atumia arĩa mararuta wĩra nake wabici makuhĩrĩrie. Please, atumia acio. Yes. Wazee wa kanisa malizeni mkiondoka. Wale wa mama wateule ambao walikuwa wanafanya kazi. Yes. Chairman fanya hivyo. Sawa. Atumia ikia iteri atumia acio amure. Atumia acio mararuta wĩra acio amure. Maruta wĩra nake. Yes. Sawa. Ndĩna marĩkia ũguo. Tũthi mwena ũcio ũngĩ tũke kũrĩ. Sawa. Nĩ ũguo rĩu. Inake ritũrĩkĩrĩria tũthi mwena ũcio ũngĩ. Sawa. Okay. Sawa. Tũkĩrĩkĩrĩria na wambiti. Lakini gwĩka narua nĩgetha at least tũtwarane. Sawa. Ndĩragũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ndaima hau rĩu. Ndĩragũthiĩ mwena ũcio ũngĩ wa family. Ciana cia nyina wa Mangi. Arĩa mena hinya moke. Ciana cia nyina wa Mangi. Na nĩ ciothe nginya Joshua na Asiaki. Nĩ ũcereirwo hanini ĩtĩkĩra rĩu kũhĩtũka. Ĩtũka na hau ũguo nĩ mekuoya andũ. Sawa, nĩ mekuoya andũ. Mũno sawa. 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 Nĩ wega nĩũguo mũkũrũ. Nĩũguo. Sawa, okay. Okay. The members of the family, okay, you as the cousins, hata cousins wafanye hivyo, watu wasikirie wengine. Niguo. Yes, Kimani, yes. Niogo Kimu, kubali. Sawa. Mukamira mwena ũcio ũngĩ nĩ atũrĩkia na yenya. One nĩũguo. Kĩrogero harĩa twĩtĩri iciko. Iciko nĩ nyira mũno George. George iciko nĩ nyira mũno. Iciko twĩna kĩmwe tu haha. Ikia kĩmwe nĩgetha tweherere. Ona ũngĩikia na guoko. Hata ukitumia mkono ni sawa. Yes. Do it. Okay. Tutafanya hivyo tu. Achilia Mary. Yes. Makaya wasirahau. Arĩa mena hinya moke arĩo. Na iciko tũtirĩ George. Iciko theci. The management wa ng'ombe hadi wa team. Tũtirĩ na iciko. Theuri. Safi. Neva. Sawa mwalimu. Thank you mwalimu. Okay, now.
Tunapitia hivyo tukienda. Okay. Wamemaliza? Okay. Tupite hivyo tafadhali. Hivyo tafadhali. Oi, naisiko torero, adwaitora. Adwaitora. Tutire naisiko, tutire na kere anaido sia tutire. Bas, nyogwa kira yire wa metwarega. Haure nyogwa netwaretia. Nda othie andå aya angä othe nä moke maikie tĩri na andå a itũũra ndamũthaitha tũrehere iciko theci na mbere so the others na masenior citizen nĩ mambĩrĩre mateithio tondũ na masenior citizen no.
Money.
Rakeli agĩkua agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Efiratha na no kũu Bethilehemu nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ kĩrũngiĩ mbĩrĩra-inĩ yake nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Esta Wanjirũ kuma rĩu tene na tene rĩtwa-inĩ ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndĩrauga kama no cio ũngĩ mũndũ ũrĩa ũrahandithia mahũa kana tuge mahandwo mekũ sawa mahana atĩa kũni ya familia ya kanisa kanisa na family basi kanisa litaanza kanisa inaanza na familia. Yes. Sawa sawa. Ni akani nani leo ke? Ya mudarafa. Ya mudarafa. Msalaba. Give them. That's use that one. Okay. Tuketi kanisa ni na ile ile yangu. Tuketi kanisa. Yes, bus. Okay. Haya. Kanisa familia, tuwe kila family. Okay. Natorekia. Asiaje. Una formula. Zawili tumemaliza. Hakuna mtu mwingine, Okay, let us wind up now. Keto wa makolejia. Nigenda kurosa mkono anadunda. Never na ngai wala memu wa mwanamke mwenendo witu. Ibrahim ina maku ngai na be Roho Mũtheru. David tutukorire kiambere kia itana kile kirokiega. Thank mwanamke ni tondũ no atũtũrekererie na thayo. Na gwamĩra ũyũ wothe wa ndungata yaku Esther warekĩra na thayo. Thank you mwathani. Thank you ngai wala memu oyo. Muthamaki munene witũ andũ aku mwathani. Otaga wĩri wothe wa kũmamenyera njĩra-inĩ yothe ĩrĩa mekũgerera. Mama itũra rĩrĩ mwathani. Ndagũthaitha ũmahe thabarĩ njega mwathani. Arĩa mekũgera njĩra ya Nyahururu merekeire Naikuru. Arĩa mekũgera ĩno ĩngĩ ya Nyĩrĩ merekeire Nairobi. Ona matũra marĩa mangĩ mothe andũ aku maumĩte. Ona arĩa megũthiĩ magũrũ Ngai wa maithe maitũ. Othe Ngai wa muoyo twamawetha thabarĩ njega Ngai. Na ũmahe tha cia rũgendo Ngai mũthingu. Ũkĩmekĩra maũndũ maya mothe ithe witũ no tũgũkena wao. Na twaigua ngumo andũ aku gũtirĩ ũgwati moneire njĩra. Ngai wa muoyo no tũrĩkenaga mwathani. Nĩkĩ andũ aku njĩra-inĩ
wa kũmaceragira rĩrĩa macemanĩtie na ithe witũ mwathani ithe witũ mũthamaki mũnene wao ũkoragwo hamwe na kanitha waku na ũũmenyagĩrĩre ndĩtwĩrire aku itheru mũno Ngai na rona Jesu mwathani witũ. Amen. Amen. Mungu awabariki. Tumemaliza. Thank you very much. Thank you very much for your contribution. Nani?